ni ngona in spirit utuko ngona kiroto-ini ngaona ati cucu agikatu maundu twa nduma-ini cucu ruria ciarite mami witu murimu ndaucokia kuria umite ni ngihoya ngiribiukaga murimu ni ndio ndaucokagia ku nginya muthu baba akira akanjira ona ndahotaga kwari ciugo ni njira ni wekire undu wa bata to ni ngiatura bara ito ndwaga bara iriku tondu oi no murimu na ti murimu ni bara cia kiroho murimu ikeirio kuma kuria ni cucu uyu wanyu wa mamu wanyu enda gwehere ndokire ngiuria mami atiriri mami niki ndirarota cucu arumitwo ni T9 agoka guturuma hindi yo mami ni murwaru iri ni arwara nigetha arware ri ndahoera dadi ni ahonire murimu wa mami wambiriirie hau mamu wanyu mami atari arwara mami atari uga hui mami utari wario ni ndakana mutwe nikio mami arirwo ni maundu mariku maya na kuma hindi nginya muthu ona baba ungimuria ndari arwara ringi baba wanyu ni ahonire no mamu wanyu ni arwarire mami ni arwarire mieri 8 na agikua guku ndathire ri ndatumirwo iciura ciura ciarũgarũgaga gwakwa nyũmba ciura ta ciria cia kwa Farao ni cio itathiraga riu life thutha wa mieri 3 cio igithira na igithira na ndiacokire gukona kiura ringi ugiuka nyoka tunyoka twaiganaga tuiru tunyoka twaiganaine tuothe tondu muthenya ndoragaga nyoka imwe kana igiri o muthenya nyumba the following day tuikarite hau giti-ini riu ni ndakomete uguo ndorete murango-ini ri akinjuria na nyoka iyo ri iraumite kwigoka gacuhi-ini ngimurika ngimuonia haria riu ngimurika gicuhi-ini ngimwira irari haria gacuhi-ini ingikiumirira o hau tona ti gukena ungikena ukiona your sister agiteseka iguru rigie mwana ndathinjitwo nyonaga rutumo ruu ngaririkana mwana ucio witikire tunyonage mwana wako mirareri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni na thengio muno ni support iri uthiete na mbere na gutuonia na gutunyitirira especially riri turari na ihinda riritu ria kuhurukia maitu witu. Thank you so much, we don't take it for granted. Mahoya maku, your financial support, gutuhurira thimu guturia tuhana atia, we really thank God for you na nitugegetio ni wendo waku. Na thengio muno ni guthie na mbere na gucagura metha mwiroreri ni twacokereria na gukurehera ng'ano iria cikuhigagia igagwikira mwihoko na igakuonia to we tu uragerera maundu maritu thiini wa muturire uyu turatura muhuro wa riua. Muthenya wa umuthi ndina mutumia umwe witagwo Esther Wambui, na Esther Wambui okite metha-ini ni tondu wa mwana wake. Ni atunyirwo ni mwana wake ni mundu ekumenya wega muno, mundu moyaine, mundu metainwo. Atunyirwo mwana wake ni sister yake maciaranirwo kana maumite nda imwe. Mwana ucio wa Esther agitaririra thaa ici ena kindu miaka 6 ndoe kuria sister yake yathire na ndari ona mwana wake kwa ihinda-ini ria miaka 6. Nikio kite haha metha-ini ni egututariria ni atia gwathire nigetha hakinye hau. No mbere ndaya mwiroreri ni ndirathie na mbere na gukuririkania iguru rigi kuigithia tondu nyendaga roho ukigwa ng'ano ici ugatuika empowered also woka ne kuigithia. Na thiini wa kambuni ya AMG Realtors ni kuri na projects itiganite. No ugure mugunda kuria mwena wa Malindi, no ugure Nanyuki, no ugure Nakuru, no ugure Juja, no ugure, we have several projects na guku Kangundo Road. But specifically no nyende gukwirira iguru rigi project iri Juja iretwo Juja Prime Phase 9. Niki ni tondu haha mwiroreri is ready to call home. Project ino erigiceirio na ruthingo rwa ihiga, igathondekwo access roads wega, igekirwo street lighting powered by solar, drainage ne thondeke atona kwaura mai matingiaraha gwaku. The neighborhood is already up. Andu ni mabetie gwaka koguo ndroka guikara handu wi wika mwiroreri. Kambuni ya AMG ne heanite security 24 hours. Kwina andu mararangira ku. These are majestic gate, ni kuga kwina restricted access. Your security is guaranteed. Turari uhoro wa about 6-7 minutes kuma overpass ya Juja and about 30 minutes kuma Nairobi CBD. Kugo ni hado very ideal
haguikara na obroti ena ready title kogo ndureterera ati andu othe marikie kuriha project nigetha murutirwo title cianyu. No, we wona wariha kia giaku, you get your title in 60 days, na waga kukorwo wonete title in 60 days ugacokerio mbeca ciaku ciothe mwiroreri. This is a place you need, you will call home. Na ikorwo nduri na mbeca ciothe ri, kambuni ino niri installments, kirio gufatara gwika no kuhurira AMG Realtors nigetha muiguithanirie atiriri what is the payment plan. Angikorwo wina mbeca ici ingiri ukuriha na ihinda rigana atia no ririhaga hita mbeca cigana o mweri. So everyone is welcome, na niturenda muno gukunyita guoko kwambiriria rugendo rwaku the journey of owning a home. Call AMG namba ni ngwandikire house screen yaku. Oroho mwiroreri ni join urabanga mibango ya December ya gucera. Is Mombasa in your bucket list? Kuria kwa Bountiful Safaris thiete gakunegotiatira discount starting from 35,000 and above per person sharing. Ni gukenera 2 nights in Mombasa, 3 days in Mombasa. Ni gukuringana urathi na SGR kana kwenda guthi na flight. Nikio ndauga starting from 35,000. Oroho ni gukuringana kwenda gwikara mukawa riku, na hihi ungenda kuongerera thikuri ni package yaku ni uguthondekerwo kuringana na uria we urenda, but starting from 35,000 per person sharing ni ugucera icera riega rikinyanirite kuria mwena wa Mombasa. No uceria aciari aku thini wa kira tureta tembeza wazazi, no ucerie mwendwa waku thini wa kira tureta mapenzi ya 30, no mucere muri friends, girlfriends, boys club, no ucere we single traveler, no ucere kurigana na urio kwenda mwiroreri. We niwe boss na niwe kuga urio urenda, na ririkana ugithie kwa Bountiful Safaris, make sure to demand for Kagoni's discount. Tondu already I have already negotiated it for you. So call Bountiful Safaris na bane gwandikire hau uguo nigetha ubuku thafari yaku ya kumagia ugenda gucera kumagia riu guthie nginyagia December. You will enjoy that discount ya kwambiriria 35,000. Na twina package kere twina kaundu tureta lipa pole pole. Ugenda gukana cera December no wambiririe kuriha thaici kahora nigetha ndukaiwe murigo ucio wi muritu muno wikinya December ri ndukirikirie na watwara family yaku mugacere. So call Bountiful right now nigetha wigwatire discount iyo. Now jitekeria nyite mugeni uria ndinake etagwo Esther Wambui, aumete all the way kuma kundu gwitagwo Laikipia County. Karibu sana Wambui. Asante sana na thengio muno ni gucagura guka kuheana rugano rwaku metha-ini. Njugaga it takes ucamba munene muno mundu guikarira haha kamera ya nikwo muri kuona matao uguo muri kitwo na waririe andu aingi muno mahe rugano rwaku. So thank you so much. Welcome. Kwanyu ni Laikipia mwena uriku? Itu ni Laikipia, njiarirwo Laikipia mwena wa Ng'arua. Thigio, handu hetagwo Thigio. Hakuhĩ na Kinamba. Ni hakuhĩ na Kinamba. Kinamba ni our town center. Kinamba ni kuo tuwi. Kũu ni town center itu. Mugunda witu wi handu hetagwo Tandari. Niho twathikire my mom 2012. Your mom ndariho? My mom ndariho. Baba wanyu? My dad eho. Na ari o sawa. Ari sawa. Nice. Na riu weri wina twana? Ni ndina ciana. Riu ndaciarirwo kundu kuu ndarerwo ndakinya miaka kibau ndahikire kundu gwitagwo Olmoran. Nikuo ndahikire na ngigia ciana igire ndahikire kuo 203. Ngigia muiritu witagwo Wangari, Recho Wangari na Titus Mugo. Riu thaici ni andu agima to Recho ni wa 204, Titus ni wa 205. Manyitanire uguo mabuatanire uguo. Na nduroneka ta we mukuru. Uroneka ta uri okairete. Aca ni wamenya riu arikia kurera ni uigua ta waiganira. Riu nikio Ngai gacoka withi ni Ngai. So riu acio ni andu agima. Acio riu ni andu agima tondu riu mwanake ni hindi araingira college. Muiritu nake ndakiri wira wake. Riu kare na kare kanini niko kena my sister. Okay, ni tuguka hau. Na ciana ici wauga ni wahikite Olmoran? Ni ndahikite Olmoran. Na ta reke riu ngwambiriria riu hareke ambiriria-ini ri ni ndarerwo ri ndakinya class 8 ri
gwitũ kwarĩ changamoto ciathiaga ũguo tutakũranĩte tondũ ta rĩu ithuĩ tũrereirwo 7th day ta kũrinũ tũgĩcoka tũkĩrũga mwena ũyũ ũngĩ wa Mesia ndarererwo kwa Mesia nginya 20 years niho ndauma kwa Mesia Mesia nĩ kanitha Mesia nĩ cia metaga Ngai Mesia uguo ti ya kũrinũ nĩ andũ itambaya no ti ya kũrinũ nĩ itambaya ici cia mahũa rĩu niĩ we nĩ weyohaga gĩtambaya wega kĩu nĩkĩo rĩu njikarĩte nakĩo 20 years kuma rĩu gũciarwo nginya hau ndĩ mũnini harĩ ũndũ wakũraga thĩinĩ wakwa harĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wakwa no ta mwana nĩ ndũngĩakũranire nĩ ndaragia tũmaũndũ mami akangoma tondũ rĩngĩ arona nĩ ndĩra overreact no ndamenyaga nĩ Ngai hihi ũrahũthĩra ũndũ ũyũ ndokire gũkũrana rĩu niĩ ndaneneha na ndanjia gũkũrana kwĩ maũndũ spiritual na kwĩ maũndũ real na rĩu maya ma spiritual rĩ harĩ fights ciathiangaga thĩinĩ wa family itũ rĩu tũndũ tũrĩa ndaragia niĩ ndonagwo ta nona mũndũ ũrahũthĩka spiritual ũngai-inĩ onagwo tarĩ mũgũrũki niĩ nginya nĩ gwakinyire handũ andũ aitũ makaugaga atĩrĩ ũyũ arahũthĩka atĩa nĩ Ngai na nginya nĩ umire kwa mũthuri na ũndũ ũcio ndanjirie kũhũthĩrwo ndĩ o mũnini rĩu he tũmaũndũ twathiaga na mbere twĩgiĩ cũcũ niĩ ngona in spirit utuko ngona kiroto-inĩ ngaona atĩ cũcũ agĩka tũmaũndũ twa nduma-inĩ cũcũ nĩ ũrĩa ciarĩte mami witũ kwa baba nĩ ahonokie nĩ akũrinũ nginya guka marĩ akũrinũ no nĩ magĩpacire rĩu tũmaũndũ tũrĩa ndĩrona cũcũ agĩka ndoka ndera mami akanjĩra we tatigana na maũndũ maingĩ niĩ ngatigana na maũndũ marĩkũ rĩu gwa cũcũ matiarĩ tia kanitha niĩ maũndũ marĩa ndonaga rĩ ndoka ndera mami akapinga na agatigana na ndeto irĩkũ gwitũ nĩ kwarĩ cũcũ mami wa baba rĩ cũcũ ũcio rĩ ũrari ũhoro wake rĩ niwe we ũtuĩtwo niĩ nditũ mwarĩ na mwarĩ ũyũ matiguithanagia rĩu nani tũtiraiguithania na cũcũ ũrĩkũ inspiration no guoka mwĩrĩ-inĩ rĩ tũrageithania no niĩ ndirenda maũndũ make maingĩ tondũ nĩ ndĩrarũa nake kĩroto-inĩ ngarigagwo nĩ atĩa gũthiaga tondũ ndiakũranaga ndoka ndera mami agapuca maũndũ marĩkũ rĩmwe nĩ gwakinyire handũ niĩ ndahika rĩ twahĩtanirie na mũthuri na niĩ ngĩkiuma kwa mũthuri ngĩikaria gwĩ 208 ndaikaria kwa mũthuri mĩaka 4 nĩkuo ndagĩrire twana tũu twĩrĩ tũkĩhĩtania niĩ ngĩmũtiga na ngĩthi ngĩikaria na ndamũtigire rĩmwe rĩa kũigana tondũ nĩ ũndũ ndageretie kũmũkania na ngeta nginya aciari ake tũgaikara thĩ rĩrĩa niĩ mami wanjĩrie mwana wake nĩguo akoragwo hana niĩ ngĩdecide gũkĩmũtiga tondũ ndionire future niĩ ndonire o gũtũra na mathĩna niĩ ngĩkĩmũtiga ngĩcoka gwitũ nĩ andũ manyaraire family itũ na gũtirĩ kĩndũ niĩ thũire ta mũndũ kũnyararĩra aciari kaba ũnyarare niĩ no ndũkanyarare aciari akwa rĩu nĩ anyaraire aciari akwa nĩ anyaraire nginya gwitũ tondũ akĩrora background itũ rĩngĩ twĩna mathĩna mbere-inĩ tiguo twarĩ tuokire kũgĩa na mathĩna rĩrĩa kwagĩire ngũrani ĩyo ya spiritually nĩ tũrarũa tũrafight rĩu nginya hangĩkinya handũ mamu akiuga indo ici nĩ kaba ingĩthira na indo citũ ciathirire ũguo baba niĩ tũkĩreo tũĩ kwarĩ ng'ombe kwarĩ mbũri twaikaria maica mega mĩgũnda twarĩmaga tũkagĩa irio nĩ tũngĩathomire piũ no he handũ mami ndio arakaririe nĩkĩ akiuga indo ici angĩkorwo indo ici nĩ ikũnyarira niĩ kaba cithire na ndĩ haha kwĩra mũndũ atĩ fight ĩrĩa ũrarũa no ĩgakinya mũico gũtirĩ ũndũ wĩkĩambĩrĩrio ũtarĩ kĩrĩkĩro niĩ ũhoro ndaũheanĩte handũ hangĩ cũcũ muoyo tondũ rĩu nĩ arapacire kĩndũ 2022 nĩ ndaũheanĩte handũ na akĩrakara mũno tondũ nĩ onirio nĩ mwanake ũmwĩtaga cũcũ akĩmwĩra ndeto ici irario ndĩrona tarĩ ciaku na ndiamũgwetaga hĩndĩ ona ndiaugire cũcũ handũ no nĩ amenyire kũringana na mĩario ĩrĩa arĩtie ĩnjĩgie akĩmenya nĩwe ndĩrarĩrĩra na ngĩtwo ta rĩu Wambui rĩrĩa ũraria ũhoro wa mwĩna spiritual fights na cũcũ wanyu rĩ ta tũthererie nĩkĩ wonaga cũcũ wanyu nĩkĩ agwĩkaga ta tũthererie tondũ rĩu niĩ ndauma kwa mũthuri rĩ hau nĩho rĩu mbara itũ na cũcũ kwambĩrĩria to ndauma kwa mũthuri ndeikaria 208 rĩ ndoka 2011 rĩ nĩ ndakorire mai mamu akĩrĩra muthenya ũmwe thiĩte kũmũcerera ngĩmũria nĩkĩ mamu akĩnjĩra niĩ nĩ ndagirĩtio kũhika gũkũ nĩ cũguo rĩu mami wao na rĩu kuma ndahika
thoguo tuire na murimu haha murimu ututuirie na mathina murimu tutamenyaga ni uriku thoguo akoragwo na TB ngimwira mamu ino ti TB we ni wonete baba anywe murwaru baba aturite murwaru nie njui baba kuma unini-ini wakwa aturite anyuite miti itamuteithagia thii thibitari gutire murimu uroneka no ni murwaru ahinganaga akenda gukua akaremwo ni kuhihia na thimu ti asthma ti TB ona gutimenyekaga niki tondu nginya inhera ndakiri muhe tondu angiakiri muhe inhera ni kuoneka thina wa no ahinganaga baba akenda gukua riu ndakora mamu akirira ndamuria niki akinjira ugo ndamuria mamu kwi mundu thia thibitari agacururia murimu gwa kauga ngwenda uyu mamu ko tuhima dad no ahone na we orware no twike wa guthio tige baba ni undu ucio ndawaririe ta mundu no ndio ni Ngai wahuthagira undu ucio thiini waku haya ni mami na agikira kionana nima na akinjira he no horo ucio ni wa ma na agitiga ndeto icio na agitiga kuga ni guthiko enda gucoka kwao ni ukuru-ini tondu ni aturageragwo ni kwaregetwo ahike ndendagwo ahike guku alafu susu ni ari na roho ria wakuga gwitu airitu ni aingi koguo ni arenda indo cia airitu ariku aya ti cia mwari tu arenda cia airitu ariku aya na gutingikihoteka tondu airitu mena ithe nona ithuĩ tũrĩ airitu 7 na anake nĩ 5 koguo tũrĩ andũ 10 so arenda aracirio indo cia airitu inyuĩrĩ ngathiaga gwake ha rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ ndangĩakihotekire mami nĩ ahorera kwĩ 2011 yo December rĩ baba akĩrwara mũno ũtukũ niĩ kũngĩagire ũndũ ũrathi na mbere mũciĩ nĩ njagaga toro nginya ũmũthĩ ũyũ njagaga toro ngaga thayũ rĩu nginya hoe rebuke ma spirit marĩkũ mau marangia rĩu ũndũ ũrĩa ũthire niĩ ngĩaga toro njagire toro ndiregarũra ngĩhũrĩrwo thimũ na ndihũragĩrwo thimũ ũtukũ nĩ mũndũ kwarĩ thaa 7 cia ũtukũ kwĩha thimũ ũrĩ nĩ my brother ngĩmũria my brother kaigwa thi atĩa thiĩ ũkĩrie ndagĩtarĩ baba nĩ mũrwaru mũno ona ndiũĩ kana nĩ egũkinya ngĩmwĩra no nginya akinye rĩu handũ ha kwamba gũthiĩ ndambire gũturia maru ngĩhoya ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩta my brother ũrĩa njokete ũcio nĩwe tũnyitanagĩra mũno nake mahoya nginya rĩu ndagĩka ya mũico ĩrĩa ĩrakinyire ya mũico bara citũ irathira tũgĩthiĩ tũgĩũkĩria ndagĩtarĩ baba nĩ arehirwo thibitarĩ na ũrĩa station ĩrĩa arĩ ni guthira athiraga ndarahota kuhuhia ndahuhagia agamba rimwe araramaga rimwe agakira ta ndagika 20 atari ararama rigi ni ngiona giki ni giku ngituria maru riu hau ngihoya ngiuga o ta uria wongereire Jabesu matuku murimu ndaucokia kuria umite ni ngihoya ngiribiukaga murimu ni ndio ndaucokagia ku ni ndio kuria ndaucokagia no ni ndaucokagia kuria umite na baba ni ahona na nginya ũmũthĩ ũyũ ndari arwara ringi from 2011 December mpaka wa leo hajawahi gonjeka mundu waturaga ari murwaru miaka na miaka anyuaga miti nginya ũmũthĩ baba akiraga kanjira ona ndahotaga kwari ciugo ni njira ni wekire ũndũ wa bata to ningi atura bara itoĩ ndwaga bara irĩkũ tondu oi no mũrimũ na ti mũrimũ ni bara cia kĩroho mũrimũ aikĩirio kuma kũrĩa ni cucu uyu wanyu wa mamu wanyu enda gwehere atigwo riu agitawara mamu ri ekwe nikwenda tondu ciana ici ciake ri uri wona family no uciare ciana ucoke ucitue ngombo ciaku ndakuria kiuria no uciare ciana ucoke ucitue ngombo ciaku kwi andu mekaga uguo niki ciana ciake ri mai guka akua ri ciamwitagia yani urithi ciathire igikirio hari uria agikiri akimakiria ciana ciake gutire wacoka gwitia urithi ringi makira matuika refi ni gutire mama kana tata witu ndenda gwitanio na tondu othe mari arefi mami witu na tata omwe no matari othe anake na iritu arefi nginya ucio nduitwo ni nginya ni ndamuthuire tondu ngari nduitwo mundu murefi u no we refaga na kamena nyina uru muno tumatie njikanaga no ni riu ndikire no horo nao no ni ndoririe mami atiriri ndi nigetha riu njajie fight na cucu ndokire ngiuria mami atiriri mami niki ndirarota cucu arumitwo ni T9 agoka guturuma hindi yo mami ni murwaru riri ni arwara nigetha arware ri ndahoera dadi ni ahonire akinjitania na my brother uyu tumanite thutha ukai haha ni nyue ndatigira ciana ciakwa ingikua ngimwira baba kaura akua ugutura saitani ainaine
baba agĩnjĩra na ndacoka mũciĩ wĩte andũ anyu othe niĩ rĩu ndĩ wa kana no nĩ anjĩhokagĩra tũmaũndũ tũingĩ tondũ ndĩ hakuhĩ nao wĩte andũ anyu othe moke niĩ ndĩgae tondũ nĩ ndĩrona nĩ ngũkua na ihe ngĩmwĩra baba ndũrakua nĩ atwĩtire mũthenya ũrĩa twatukutanire mũciĩ kwarĩ December ya 2011 rĩ nĩgetha akĩgae rĩ mũrimũ wa mami wambĩrĩirie hau mamu wanyu mami atarĩ arwara mami atarĩ uga hui mami ũtarĩ warĩo nĩ nda kana mũtwe ciana ciothe 12 tũciarĩirwo nyũmba ti thibitarĩ niĩ ona ndirĩ njanjo ũrĩa atĩ mũndũ atwaragwo kiriniki twarĩ akũrinũ ndũngĩatwarirwo thibitarĩ rĩu niĩ rĩ my mom nĩ akinyire akĩambia kũrwara hau o mũthenya ũcio twakutanika nyũmba anjĩrire nyina akarĩ tũkohutie haha niĩ ngĩthiĩ ngĩhutia nda mwena ũyũ yarĩ ihiga na ihiga rĩanyitĩkaga ihiga rĩa biũ na ndarĩiguĩte mbere ĩyo ngĩmwĩra ũyũ mamu nĩ mũrimũ na rũciũ wĩharĩirie tũthiĩ thibitarĩ niĩ nĩ ngũmũtwara thibitarĩ ndakĩrĩ o wera hanini ũguo ndarĩ mwendia wa thoko hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ na tũbeca ngĩmwĩra tũthiĩ thibitarĩ mami ndamuoya twathiĩ hau thibitarĩ twandĩkĩrwo hau thigio twandĩkĩrwo marũa tũthiĩ Nyahururu gũkinya Nyahururu twathiĩ thibitarĩ rĩ tũkĩrwo tũingĩre kwa mũkingo twambe tũthimwo tũkĩingĩra gũthiĩ kũingĩra kwa mũkingo mami nĩ augire ciugo ici akĩnjĩra niĩ kaba korwo na mũrimũ ũngĩ no ndigakorwo na na mũkingo ngĩmwĩra mami ona kaba mũkingo maita igana tondũ no tũgũtumberie no tũre no thaa ici ũngĩnyitwo na cancer ũmenye ndũngĩikara niĩ ndikĩũĩ gwathiaga atĩa yani ũrĩ watukanĩrwo nawe niĩ gũthimwo rĩ ndakĩna mũkingo twathiĩ kũrĩa mbica rĩ atwĩkire nĩ chronic disease ini-inĩ rĩu ini rĩitĩte thakame rĩratatia thakame ĩkomba ihiga nda thĩna wa thabarĩ ya mami ya mũrimũ wa cancer yambĩrĩirie hau cancer ya ini na mũndũ ũĩ maũndũ ma kĩroho mĩrimũ ĩno ya chronic disease inakuanga fight za spiritual ndĩkoragwo ĩ mũrimũ wa kawaida ikoragwo kaingĩ spiritual diseases mami anjĩrĩria thabarĩ ya mũrimũ wake hau mami nĩ twamũtwara St. Mary rĩu kũu kũngĩ nĩ agĩthondekwo gwathia thĩnjwo atĩ nĩgetha kuoneke nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩini-inĩ no hau niĩ nĩ ndahũrĩire ndagĩtarĩ warĩ ho wĩtagwo Shebureti thimũ nĩ ndagĩtarĩ mũnene akĩnjĩra ĩyo nĩ cancer na niĩ ngĩgĩthimwo cikĩra baba niĩ ũrĩa gwatuĩka na ngĩmera mũtikere mami nĩ mũrwaru cancer rĩu haha nĩ twambĩrĩrie ũrĩa tũkũhota kũmũteithia atũre matukũ na ndagĩikarire mũno cũcũ nĩ arakarire akĩoya mwarĩ akiuga atwarwo akĩmũtwara St. Mary agĩthiĩ agĩthĩnjwo athĩnjwo ndagĩcokanio na tũkĩrwo tũtikamũtware handũ tondũ ũrĩa ona ini rĩake rĩ damaged ithuĩ tũkĩmũinũkia mũciĩ tamũinũkia mũciĩ rĩ niĩ nĩ ndarotire cũcũ arumĩtwo nĩ T9 agoka gũtũrũma ithuothe bamĩrĩ ya Mwangi athiĩ arũmĩte kuma ũrĩa mũkũrũ rĩu ithuothe gũtirĩ warĩ na wĩiguithanio na ũrĩa ũngĩ ngĩũka ngĩra mami nĩ maũndũ marĩkũ cũcũ ekaga mũciĩ ũyũ tondũ mami kwa anakombora gwa cũcũ kũrĩa cũcũ aikaraga agatũra athiaga gũikara gwa cũcũ arĩmagia gwa cũcũ o ta ũrĩa angĩ marĩmagia gwa cũcũ ciana ciake itũraga irĩmĩtie gwake ciana ciake ciathiaga mabuti gwa cũcũ ndangĩruta mbeca na mũndũ wĩna mbia piũ cũcũ arĩmĩte Mwea mũgũnda ĩka 5 wa mũcere Bicũri nĩ mũndũ wĩna mbia watigĩirwo mbia biũ no ndangĩoya mbeca ateithie ciana ciake citũraga irĩ ngirimiti ciake no cio ti thĩna rĩu nginya mami nĩ agucagio agatũra athiaga kũrĩmia kũ na athi kũrĩmia ti thĩna gwitũ twĩna mũgũnda agatiga mũgũnda witũ kĩgĩa ria agathi kũrĩmia kũ kwa nyina rĩrĩa niĩ nderie mami ndarota tũkĩrũmwo nĩ cũcũ rĩ arũmĩtwo nĩ T9 agoka gũtũrũma rĩ anjĩrire we ndeto cia cũguo ndikwenda nĩ erire cũcũ na hau niho mbara itũ na cũcũ ikwambĩrĩria tondũ cũcũ oire gĩtambaya all the way from Mwea gĩtambaya kĩa nguo akĩrehe ndĩmũtumĩre mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe nĩ ndamũtumagĩra nguo tini ĩyo yarĩ nguo ya mbere kũndehera ndatuma nguo ĩyo rĩ nĩ yahiũkire hanini kũrĩ harĩa endaga ĩkinye ĩkĩkuhĩ haha nĩ nĩ wamenya mũndũ wĩna ũndũ na mũndũ mbara rĩu spiritual yaumĩra rĩu nginya physically nĩgetha andũ othe mamenye nĩ akoragwo na ũndũ na niĩ na nĩ ndakeneire Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na andũ nĩ mamenyire tũrĩ ũthũ na cũcũ nĩ ũndũ wa nguo ĩrĩkũ
tondu riria atwikire nguo ni hakuhi handu handehere ani face atwarire my brother akimwira wira your sister athondeke nguo ino na aga guthondeka nguo ino yagire andehe nguo iriku ena andehe 200 maigana na nguo ndia murihiti ndamurihiti ciringi 300 mara iningi riu ta cucu ni ngukimurihi ateaga kundiha nguo ino ingigakwa atandihite nguo ino ndakanekira nguo cucu agitigira mwana wa mwari irumita iriku taicio ni ndeyuririe bara itu na cucu ri oro riu ndironire rumitwo ni tinaini ni gwathi oi ngimenya ha hena bara na riu ni ngumiambika riu turwe fiu spiritually tukurwa spiritually riu andu aya angi ningi mahe horo mona gatande muguruki kambira mwamenya cucu ndakowe mwega ni mwamenya kuri athiaga to ni ndarehagirwo nginya kuri arekira maundu make ma ndumaini ngonio kuri athiaga ni ndera mami akanjira we tatigana cucu ti kindu kiega no tigane nake biu ndeto ciake otigane na ngimuri mami ugutura kunikite nduma nginya ri ino amenya ona we mwana wa mundu akorwo mami wanyu ni agerera maundu matari mega ubataire kumumbura nigetha undu ucio na ndukana kurie nikio mami arirwo ni maundu mariku maya na kuma hindi o nginya muthio ona baba ungimuria ndari arwara ringi baba wanyu ni ahonire no mamu wanyu ni arwarire mami ni arwarire mieri 8 na agikua 2012 mweri we 8 niligakuire o mweri to uyu kwanza oyo na baba wanyu akihona na baba ono muthu uyu ndari ahihia heho na ngiahurirwo tu ni kaheho kanini ni arwara iyo nyumba ndangiuma aturaga araraga giti-ini giake ekunikita na muringiti njiko-ini na ndari akua tondu njikona ningi akimuragire no Ngai munene ni aturaga mugiteire na nginya muthu baba eho riu kuma hau riu ndacoka na nyumba ri ndacoka na muci riu mami ni agipasi ri ndanjiriirie kurwa riu nginya physically na cucu nditoro ngaigua njititwo ma akanjita ndaitwo ni ngang'eng'ana ndamwire kithio guo ri akandugama hau spiritual ngona ni spirit yake akanjira we ngatigira ndakuraga ngamwira ni nduranjuraga ni ndi wa Ngai munene agathii ndanjirie gwitagwo thaa thita cia utuku ni mundu itamenya hano no nguga ni muraika uria Ngai akindumire thaa thita cia utuku ni ndetagwo Wambui ukira hoye ni Ngai wa ni ndagonderera ngari ndaga gukira ndo thunguthagio na matrisi ngaigua biu ni njagithirio thayo ngathunguthugwo na matrisi nginya ngokira ngoya matrisi iguru kurora kana nyoke kiri thi wa matrisi kurora guku rungu ngona gutiri kindu ngaturia maru ni ona ingiguire ndikuhota kuhoya ndetwo thaa thita kana thaa 9 ndauga blood of Jesus maita maigana matatu ndauga uguo undu uria ukungia ugathira koguo ni atumaga maroho make thaa thita na thaa 9 moke manyarire rimwe ni ndokira thaa 9 ngaigua andu mekugerete mabati iguru mokite moka makinya nyumba-ini yakwa makarugama na ni hindi yo nona ni ndakorwo ndetagwo ni mundu biu mundu rume itamenyaga aumaga ku no ni njuga ni muraika tondu anjitaga thaa thita kamiri ndokira ndarwara ni thaa thita cia utuku thaa 9 ngetu ndetirwo kuma 2012 hau mami akwirire 2013 14 na 15 16 ndiratigire gwitwo 2018 na hau niho ambikire bara ingi ya kunjira ndigahika na ndikanyita mbeca irume moko na ndikathi handu ngacire akwira na kanua kana mwisho ndaumirirwo ni mundu mutumia wekirite nguo njiru akinjira ndukahika ndukagacira ndukanyita mbeca irume moko na ndugathi handu ugacire ndio cucu wanyu ari omo ari oho riu ndajia gukirio mathaa mau ni ndathire tukianjia guikarania na mundu riu nginya ni ngiire na guoya he mundu twari ndugu tukianjia guikarania gwake miaka ino iri no reke ngwire miaka iyo iri ndagagirio ngiaga thayo nginya ngimwira ihire keni thie riu ni reke thigarwe bara ciakwa ndihika to ni ndaremwo guku ndathire ri ndatumirwo iciura ciura ciarugarugaga gwakwa nyumba ciura ta ciria ciakwa farao ni ciura itathiraga riu life riu mwana uyu wakwa mwana keri yesterday 4 niwe wacinyitaga cio acinyitaga kaguru akahurithia nja ni nani tu ndithi na ciura ndaturaga haicetie maguru metha iguru ndiria riu cirarugaruga guku nyumba ndaitagiriria cumbi no aitiriria kiura cumbi ni kura kiuraga gigacarie kuria
kuingira na ari mai-ini uguo niguo ndaturaga ndaikarire na ciura mieri cingiaga ciura itarathira nginya nyumba ukorage nyumba guku miena ruthingo-ini ni cienjete marima rumu ya ciana iria ciana ciakomaga wakoraga ciura iragera guku ruthingo-ini ni nginya ngimenya amutithame riu ningi atiga riu ona ndarajita riu ona ndiraitwo ndaitagirwo riu kuria ndaikaraga riu guku ndiraitwo ni ciura riu twi kwa mundurume uyu mucii riu turaikara riu na ciana ciakwa kuhu kuma ciura ri thutha wa mieri 3 ciura igithira na igithira na ndiacokire gukona kiura ringi ugiuka nyoka tunyoka twaiganaga tuiru tunyoka twaiganaine tuothe tondu o muthenya ndoragaga nyoka imwe kana igiri o muthenya nyumba he rimwe ndathire kuoya mutungi thi wa mutungi ngikora nyoka riu ndaikanga na banga murango-ini wa nyumba ati ndona nyoka no banga ndoyaga ngatemanga ni ndioraga na muti kana ki ndatemangaga nyambitie na mutwe ni ndari na urume ungi ni nginya utamenyekaga riu nyoka ndatemanga nginya orire ndanakora nyoka orire tugithitoro ngakora ni irona nyamu ici ni maraciona nao maragiciona riu icio riu ni nyamu turona ithuothe tari muthuri uyu muraikara nake nginya onake akinjira ai na thina tondu twakinyire muthenya umwe ri ngiuma ngithi bata yani kwari kindu thaa 3 ngiuga reke nyambe nyume nja twari toro ni ngiuma nja ngiuma nja ri ngihingura konji ri ngigua thithi na ngitindindanire ngiuma nja ngicoka ngihinga ri ndigua thithi ngimura sare toci ukana uke na toci mugo akiuma na thiini akiuma na toci mundurume ucio riu twaigikara nake akimurika konji no nguhingaga hari na nyoka gacuhi-ini ga konji thiurukirie atia na Ngai mwega ndianumire umenye Ngai nowe wakinangagira ni nyoka ri akimiuraga amiuraga ri akimiiga hau nja na rucio tukimikora hau na tukimicina the following day tuikarite hau giti-ini riu ni ndakomete uguo ndorete murango-ini ri akinjuria na nyoka iyo ri iraumite kwigoka gacuhi-ini ngimurika ngimuonia haria riu ngimurika gicuhi-ini ngimwira irari haria gacuhi-ini ingikiumirira o hau at that time hau ni twamenyire kwisha ici ti kawaida na hau akinjira maundu ti ma kawaida riu ni anjio nake kumenya no nie ndiramenya hari mundu twarwa nake no ndiekiritie ati no akinye to next day no andumire nyamu riu physically ni ndioi hau niho ndamenyeire hia bara iria ndatiga guitwo tuku riu gwokire bara cia physically nigetha nguoyo hiyo ni maundu maya ona nginya thi riu ni ona ni atumanire thinga munyihirie tondu nguo yake ni arihirwo ni baba ni ndarehe fujo tondu ndaugire kwa irumi tanyitaga mundu ini wamenya kwa irumi cieretwo Biblia-ini ciereraga riera-ini itikanyitirira handu ta kiu ni ndauga ni kirumi gigutura riera-ini ni gitinginyita tondu undu wa mbere ni ndiri undu turi nake muru ona ko ringi riu maundu-ini mau manduma-ini ntukirwaga nake ri ndagirie kurehe ati nginya nguo no anume ni undu wa nguo o nguo iria uya ati no ngure ona ya 5,000 ndimutwarire ni riu we hau niho ndonira ati ega ngita hunje tugiuka kanitha ni tukihoya kuu twahoya ri ni ndaumirirwo tuko ngirwo thie gwi cucu na thina mbeca nyite ciringi 500 ndimahoere ndaumirirwo tuko kiroto-ini yani nitakioneki uguo thi gwa cucu na ciringi 500 na ndakangia ringi niguo nderirwo ni ngihoera mbeca iria ngira Ngai mwathani maundu maya turite anyariraga namo ni ndathi gwake ndakana njoke kunyuma thutha ringi nomenya noguo ndekire no itaneka uguo twauma nyoka tonyoka ni ciathire kihinda season githira ri guokire ruhuhu rutatuheaga thayo utuko ndungiakomire ruhuhu rwa gambaga furu guku tuko iguru wa ceiling wahingura akia tozi ndukuruona no kwina ruhuhu rwina ku iguru ruhuhu muthenya umwe no rafutafutikire uguo nditoro rukiuka rukingwira ngeigua nta mundu wa ngwira rukinjita utuko ucio niu nigetha riu huhu itige guka rukinjita ngiuga Jesus ndageria kuga Jesus ndirauma rira uma ni no mire ngitindaikaniriye muthuri ucio akinjuria niki kari kirakugia mundu ngimwira sa ruhuhu ruru ruthia guku ti rwa kawaida na guku ti kwega
bara cianyu na cucu wanyu tondu riu ni uratwikira guoyari ciathirire atia niguka guthira ciathirire riu hindi yo ndathie gwake ndathie na ciringi 500 ndamunyitithia uguo bara cia spirit igithira no riu ciuma cia spirit na ngihoerwo twatiga kurwa na spirit fiu kindu 2017 ri ndio tada riu ngituma ni ndauma kwa muthuri uyu ndeikaria 2014 tondu ndathiite gwake 2013 ngika 2013 na 14 14 ngiona maundu ma ni mazindire ni ngimutiga ona ndamenyire twatiga ona gutiri kira twatiganire tondu tutiahitanitie ndikiuga ndu twahitanirie ni ngigithii kwihikaria ngikiuga riu nguikara nyiki maundu maya ndue namo ite kunyitithia mundu ungi ngithi ngeikaria wira ngeiga okina wiri wega wa gutuma nguo tandari ngiruta 2014 15 na 16 17 ri ciana ciakwa riu muiritu nieka class 8 ithe ni ahurire thimu akinjira ciana ciakwa nengera thomithie tondu nie ndagire future yake ya marriage riu nie ndirenda ciana cia nie ni ndakenire muno na ngimenya riu ngumune ciana thie tauni nie ngagithukume 2017 rio ndauma ku 2017 muico-ini ri ndathama ku riu nie ndathika cuku ni ndamune ciana ciake ndathika cuku ugietha wagiri tondu riu ndagitigwo nyiki machini ciakwa ngiendia yani ndiarugamaga ndaigaga wira wa nawiri hanini ngautigania ngathi maundu-ini mangi nona riu koguo ndingiatheremire ni ngiuma riu ku ngithie kacuku ngianjia kwendia matumbi na smoke uguo ngedi o hau ngedi matumbi na smoke ri mundu twari ndugu nake riu niwe ndagiite ndake na ikaraga kundu gwetagwo Marigati nie ndagianda ngimwira ndamwira njirire ndute wenda ngigianda na mundu ungi na ni muthuri wa kanitha na kidumira ndia cia wa kanitha wa Furu we ni waumite riu kanitha wa Mesia ugathie Furu ni ona ndiri kundu ndathiite kanitha ndauma kanitha kwa Mesia ri riu no haria mundu athia ari kanitha uguo no nie uria njui ni ati nduire ndi mwena wa Ngai na nduire faitaga Ngai nie faitaga shaitani ndi mwena wa Ngai ndi mwena wa Ngai so muoyana na muthuri uyu ena mucii tuoyanire nake tene muno kwanza tuoyanite nake 2010 twari ndugu uguo urio no uyu ngimwikaraga tutare no uyu ngitwacoka guikara nake 2013 kuana nake 2013 na 14 twatikana riu nona riu ule ni athire guikara kuraihu ndina gukuri tukicokanwo o uguo urata witu tugicokanwo guthi kumucerera hau nie ndiamenya niho maundu makwa guthukanira ningigianda na nie ndimake na ngikiuga mwana ni ngure tondu ona ni undu ndurite ndirireirie na rikonda gia mwana atinanie yani relationship ire itu na ule ithe wa ciana ithirira to he miario akiaragia na ngaigua ti miega kuga ati no ingikigera mwana riu riria ndagire ndayo ni ndagikenire no ona gikeno giakwa ri giathukirio riu ni kunjira ndutenda ni ndathi thibitari ri ndagitari uyu ndakorire ri andihirie 1500 no akinjira ndigukuruta tondu nioneka wina ma pressure maku aba winuke ndakuhe wiki iyo umuthi ni Wednesday ugoka Wednesday ringi ni ndathi ndaikara ri riu ndinategemea no ngagithi no horo uyu thiri tondu yari ya mweri umwe na hari handu hakinyaga no ngakira Ngai ni wega ngugo na kaba kungiagithirie uguo handu ha mateso maria njokete guka kuona ki thutha-ini no ni njuga hari na gitumi tondu ngiuka kugia ndeo nderitwo uhoro wa irathimo ndonete utuku utheri munene muno umite matu-ini ngirwo kiria yothe turaga wiriragiria mwaka uyu ni ndirakuhe ni ndirakurathima na mwana wa kahii ngirigwo niki nie ndoe mwana no kirathimo giakwa ni kiheo nona kumbe ni mwana wa biu ndoe ni kiheo ri mundu ngiheo kiheo no amenye kiheo kiukaga na mwana ungiona wina mwana kaingi ni kiheo no guo gwagithire nie riu ndi murito wa mwana uyu ri nona ndaheo ngathi Wednesday ni thiku ya gatatu ndareheirwo mathani 10 maita matatu ria kinya ndukanoragane rikarugamira hau rikacokerwo kuma the first nginya ndukanoragane maita maigana ni nderire Ngai ndikuragana angikorwo ucio ti wendi waku na ni mandire ndeko gikota kiu ndigwika ni ngikirera nda yakwa kahora na mathina makwa magukendia smoke ngiuma kuu ngicemania na muthuri wenda kurorerwo mugunda wake wa miciri kundu gwetagwo Ndemi hindi yo nino ndaikirio spirit cia guthama
ndathamire Nyandarua ngioka Kasuku ngiuma Kasuku ngithie Ndemi ngiuma Ndemi ni 20 riu ndirakuhe horo wa miaka ingi 2017 only ndaumire Nyandarua ngioka Kasuku ngiuma Kasuku ngithie Ndemi ngiuma Ndemi ngithie Njoro ni kuo ndauma ngioka guthie Thika kwa my sister nigetha riu ngire mwana nigetha riu andorere riu ndathi kuo ndi mugiu mwana Njoro ndathire ngiiga wira handu nja haria ndatumagira riu hau ndatumagira ri niho ndakwa ngurerera mwana wako wega njuke ngie mwana wathama kundu gutano mwaka umwe kundu gutano mwaka ucio umwe hau niho riu ndaumirirwo ngirwo yani kiroto-ini ndonire ngigerera kundu iguru ndi njaga itari nguo na riu hindi yo ndiragerera ku iguru ni baba ukundumite ndonire my dad anduma town thie ngire kindu andumite ndimurere riu handu ha guthi ndathire ndi njaga na ndageraga iguru nyumbukite ngithi town ngicoka ndokire ndi mucerere ngikora baba arakarite muno riu ni kiroto-ini baba kinjira ngugutuma uthii ugaikara ugathi guikara na ku ni ngirugama hau nja ngianjia kurira ngimura baba ndume ni ndamenya ni thire riu ngikimwe kiroto ria thire ngereire iguru akinjira niki hakiumira muraika akirugama mweno akinjira soguo augire ndukagacira na ndukanyita mbeca irume moko na ndukagikika maundu maigana matatu nirio njururire ndorura ndora handu hamwe na ndiramenya niki kurathi na mbere riu ni ndi Njoro ni ndoka riu ndagia mwana ndathire operation ndekirwo operation nigetha ngie mwana uyu to ni ndendaga muno kairetu na mwana ari kahe koguo mwana aikarire ndathi ndaumire ndetikirire nduo ni runyitire ndirende ku operation ningi ndekirwo operation na Ikuru kuma hau ndainuka ri mbeca iria ndirakiri nacio nyingi nona ni cia kihuthika thibitari riu ndainuka ndehotire kuhiuhiria mweri ucio umwe my sister wokete kuhiuhiria kainganda gaituri gakinjira ko nige gucoka na gicagi nona ndire ndiragia na hinya my sister we Nairobi ri ni ahurire thimu akinjira handu hotigwo wiki na ndure na hinya ukanie ni ngukuhiuhe ni ndakiumire othe wi kuma na ku na ni wandumira nginya fia ugiuka Nairobi ngioka Nairobi Thika kimucu na ku ikaraga Thika ti Nairobi Thika na ku kimucu tugithi tugiikara thiko ciganona mwana ungagakarira nani ndairite chi ndikane cindano ici ndathecirwo cia cia kuganda ni ndairite ci mwana ndari kindu aronga tondu iria ona ndire iria aronga kindu hatari tondu ngagakarira koguo ndaraigania ki iria kinjira no tugurire mwana iria ria nani akinjira handu hothe nike guikara guku ri na nduri na undu ureka ri na wina maundu maku na kuria ri nyumba yo ya mwene ndiarite mieri igana ni kuria Njoro Njoro cia ndari na thiri wa 5,000 guku ni ndaikara hakuhi mweri guku gwake akinjira ndigira mwana uyu ni nguroragire we uthi ugethe miaramano to uri ona maundu mangi marabatara ki bia ni akuhiuhiria mweri akuhiuhiria o mweri na ni mwambia kuhe mwana nani riu akinjira ni ekuhe mwana nani ngimura kiambe ngonge arokire guthi kugira nani muthenya uria amenyire ni arabanga ndimutikire mwana na ni ndetikira riu nani ni ndari nginya na maundu mangi anona mundu tari stable ni akorwo na meciria mahingi na gwika mathabu ma maundu maya uria gwathire uria kwana ni ngiona kaba ndimutigire mwana no akinjira ndukere mundu ni ni wandigira ngirigwa njira mwana wa mieri 2 ngirigwa ranjira uguo niki ngimwira aca uranjira ndikere mundu niki hatiri bata wa wira mundu nandigira mwana ona mucii matikamenye uhoro uriku uyu ni ndaiguire handu haena nganja ngioya thimu ngihurira dad ngiuma na kuu nja ngihurira dad thimu ngimwira baba my sister ranjira ndimutigire mwana ni wega akinjira ucio ni ta nyukwa no niwe mukuru ni ta nyukwa no ngimutigira ngiko ni atikirite kurera mwana mutigire ni mwana ndamutigire uguo ngikimwira ni sawa ni mwana ni ngugutige ndamwira uguo reke ngwire arokire guthi kugira iria ria nani okire na mikebe yo ni 6 yani alikuwa ready alimkuwa ameprepare kabisa kukana huyo mtoto na ndari arera mwana wa kahe koguo ni eriragiria muno ena iretu eri agima ni eriragiria muno kukona mwana wa kahe
koguo rĩrĩa onire mwana ũyũ wakwa nĩ ekurera akiona rĩu nĩ ekurera mwana ũrĩkũ no harĩ maũndũ mandigithagia ũrĩa Monica before ukinyita harĩ maũndũ marĩa makũrigithagia rĩ mwaria nake nĩ ũkũmũtigĩra mwana muthuri we eho nĩ mwaigua mĩari eho mũkĩaria muthuri eho no ndarĩ ho tukiaria mĩario ĩrĩkũ oka kũigua nĩ ndĩmwĩrire nĩ ngũmũtigĩra mwana hwaĩ-inĩ na ndanafinga na akiuga atĩ ya wamuga wega ũtigĩre your sister mwana ngĩmwĩra niĩ rĩu no ndĩkĩmũtigĩre tondũ nĩ etĩkĩra ndĩmũtigĩre na arabu ndingĩmũtigĩra tondũ nĩ ta mami witũ muthuri ndafingire ũndũ ũrĩkũ akiuga nĩ wega na niĩ rũcinĩ ngĩkĩroka kwĩharĩria na wahũrĩra baba wanyu na ndahũrĩra baba na ndamwĩra na ndahũrĩra my brother ũrĩa rĩu mũkũrũ ũcio ndingĩamũtigire thutha nĩ ndendaga maũndũ makwa maingĩ akamenya nĩgetha hangĩkagĩa mbara nona niĩ ndĩna andũ menyithĩtie rĩu aya angĩ niĩ nditindanagĩrĩra nao rĩu niĩ mwana nĩ ndatiga atĩa ndatiga mwana ndoka na gũkũ rĩu mwĩ mũto harĩ ndũnacoka Njoro ndinacoka Njoro no Njoro ndathi kũgĩra indo imwe na ndakuua indo ta mattress indo twa kũrugĩra kĩũguo na kĩongo kĩa macini tondũ rĩu kũu nona rĩu kũu nĩkuo guoko gwakwa nĩrĩo icembe rĩakwa rĩa wĩra ningĩũka mwĩ mũto ngũka na njĩra ĩno kũu my sister aikaraga rĩ harĩ mũndũ akomborithĩtie kũ mutumia nĩ arĩ na mwarĩ akĩra mwarĩ atĩrĩrĩ no ũthi wonio maisha ma taũni ũrĩa kũhacũta taũni mwarĩ ũyũ nĩwe wa Njoya etagwo Njeri akĩndehe mwĩ mũto nĩkũ mwĩ mũto na haha Wangigĩ na hau ũguo handũ hetagwo mwĩ mũto ũyũ kana Kitisuru niĩ ngĩthi mwĩ mũto ngĩikara gwa cũcũ wao ngĩkombora kanyũmba ka ngiri ĩyo my sister nĩ aneire ciringi 4,000 kĩnjĩra thina ici ta fare niĩ ngiri ĩmwe ngĩkombora nyũmba ngĩthi ngĩgĩra indo na ngiri na ngĩcoka kũ mwĩ mũto ndambĩrĩria tũmaica twakwa rĩu hau ndĩ hau mwĩ mũto nĩ ũrĩhũraga thimũ we mwĩ mũto rĩ nĩ ndahũraga thimũ na tũkaria thimũ na ũkerwo mwana ũrĩa arathiĩ na tũkaria wega no thutha wa mĩeri 3 rĩ nĩho hagĩire rĩu ũtiganu rĩrĩa ahũrĩire baba thimũ akiuga nĩ ndĩratiganirie mwana gwake my dad akĩmwĩra ĩhĩ ona nĩ aranjĩrĩte nĩ agũtiga mwana hau na hau agĩkĩrenga raini cia kwaria na baba ahũrĩra baba wanyu thimũ amwĩra nĩ wamũtigĩire mwana na ndwatigĩte gĩa thayũ nĩ kũra worire ndĩratigania mwana na we nĩ wakoretwo wahũrĩra baba wanyu ngamwĩra tuga no Ngai wahũthĩrĩte ko ndiĩkĩte ũguo ndingĩakĩrirwo nĩ mwana ndawara ndatiga niĩ rĩ kuma hau nĩguo rĩu mũthuri we kũnyandĩkĩra message mwarĩ rĩu egũkũ mwĩ mũtondĩ nĩ anjia kũnyitwo nĩ tũmathĩna athiĩ andĩkwo handũ akabutwo na thikũ 2 we ndũkũhota wĩra thiĩ akaingatwo rĩmwe nĩ ndetirwo nyũmba nĩ my neighbor akĩnjĩra mũirĩtu ũyũ wanyu araire akĩrĩra tondũ araraga aikaraga kanyũmba karĩa ndakomborete ngiri rĩu nĩ ndacokire ngiuma ngĩikũrũka haha kĩanda ngĩkombora ya 3,500 to nĩ ndathiaga Wangigĩ wĩra mĩeri-inĩ ĩyo ya mbere no nĩ ndanyitwo nĩ depression hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ wĩra Wangigĩ no gũkwĩra Monica ndahaicaga ngari mwĩ mũto ĩkandwara Wangigĩ ĩgacoka nani mwĩ mũto ndio ngari-inĩ ĩthire yagĩa andũ na ndacoka nayo mwĩ mũto wanyitwo nĩ depression yanyita nĩ kwanjia gwĩciria yani meciria maingĩ ma mwana ũyũ future ĩrĩa ngereire ngĩhana ta ndanyitwo nĩ nona meciria maingĩ nginya ũkahana ta wagũrũka nona niĩ ndekoraga ngari-inĩ ngathi mwĩ mũto na ngacoka ngathi Wangigĩ na ngacoka mwĩ mũto na wĩra-inĩ ndĩ supposed gũkinya thaa icio harĩa ndandĩkĩtwo wĩra wa gũtuma nguo ũyũ wanyandĩkĩte nĩ aheaga ciringi 400 mũthenya rĩu tũbeca tũtũ ndathire ngĩcokanagĩria niĩ ndahoyagĩra Ngai mũno Ngai andeithie tu hote gwĩcokanĩria ngarũgama na niĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ona ndingĩona maithori ma kũrĩra nĩ Ngai njokagĩria ngatho nĩ harĩa nginyĩte ndagĩka ĩrĩkũ tondũ maũndũ mau mothe no mokire magĩthira na kwaga thayũ kwa mwana ũrĩa tondũ ndagĩte thayũ nginya ngona rĩu no nguire tondũ nĩ ũmũtigire ndĩmũtigire my sister nĩ aheana ndũmĩrĩri njũru kũrĩa nĩ nderwo nĩ baba kuma hau thimũ ciake ndigacoka gũcinyitia rĩngĩ mũthuri we nĩ anyandĩkĩra message anjĩra ũtigane na ciana ciaku aremirwo nĩcio no ciakwa ũkũhota hĩndĩ ĩyo ndĩrerwo ũguo rĩ nĩ kũhoera mwarĩ tondũ ndakorire mwarĩ akĩnjĩra atĩ nĩ ekwĩita akue tondũ wa mathĩna marĩa aragerera na aragerera nĩ ũndũ wa nyina mĩario amwĩraga tondũ nĩ amwĩtaga kĩrimũ mũnini niĩ ngĩmwĩra ndũrĩ kĩrimũ na kuma ũmũthĩ reke tũhoe no gũthi kũraihu mwarĩ ũcio thaa ici ena nginya mburoti arakomborithia nĩkĩ aumire hau agĩthi Saudi
augire kabaga kuire Saudi niguo anjirire ngimurona athi Saudi ndugukua ugutura mamake na we witagwo kirimu ni ugatuika mwega mwari ucio athire Saudi akiandikwo miaka mwari thaici na mafuroti make arakomborithia ngeigua riu ni aria makimuonaga tondu ni kuma hinde tutire tuona wa mwana haya ni tucoke haha mwana no urathi na mbere na kuruta wira mwimuto no ndiraruta mwari wa nyukwa ni ahurira baba wa nyuga ni watiganirie mwana wageria kumwetha na thimu ukaga kumunyita tarto ni uwe kuria ikaraga thika ri ugwitire atia kimusho ri ni uguthie kumwetha na maguru ni thiete nginya kuo ni athamire ni athire atohikaini athire ku wakorire athamire ni ndakorire ni athamire ni gukombora makomborete kwari gwake na atigeire akombori no na akombori cio gutire uwe kuria athire tondu kago kuoya mbia ni ndiagire undu ungi riu ndacokire na ngirikania na undu ucio na ngira baba ni my sister ni athami ta mugerie na thimu baba mugerie na thimu ri thimu ciake itingiraga twanaikara tukamugeria itingira ndana mwetha nginya online riu mitambo-ini ngioneka ni ngumusachi nyone kuria agipostite kana kuria akiri ndire ndamuona nginya ciana ciage ndana cietha icikinjethere tondu no cikinjerethere ciana gutire ono mwende ndanyitia riu ni ndatigana na uhoro ucio riu ni watiga gwetha mwana ni ndatiga kumwetha na ndagia na thayo na ni thiite kwa mbui wa njihia kiria kigoco na ngaheana uhoro ucio riria ndaheanirie uhoro ucio nderirwo ni ndaheirwo mawaitha ni atumia ingi na makihe encourage no ni njikara ngaigua yani ndina wendo ucio wa mutumia gukorwo na mwana wake ha tondu manjirie eti mwari wa nyukwa no ngari mundu wa najaca eterera mwana ucio rimwe no waga gukinye no ni njikara ngaigua ndina murigo ucio tondu riu ni ndageirie hoti wa kurera mwana ri hindi yo ni hinya itakiri na kiatake advantage na mathina maria ndakiri namo thaici tondu ndina hoti mari ingikana mwana wako eti wega na nguria atiriri wa mbui wagite mwana 2018 na riu tu 2024 mwana ucio ukunjirage na kindu miaka 6 wa mbere muri mwara gicigi mucii kwanyu mwita family members muciririre uria your sister agutunyire mwana na mungi mwetha mwambiriirie ha undu wa mbere otoria ngwirire mukiro wa bara ri andu anyu ni magutengaga ni ndanathingira baba makanjira ihitigana nake no hari handu baba kinyire akiuga ni ekumwita tuikare thi ithuothe nginyake thimu yake ndikinyitikaga to ni eritwo baba ni amuhurire na akamwira ni ndirenda inyuothe muke muci ndeto ici cia mwana utwa twarie kuma hau baba ndari amunyita ringi na ithuĩ tutikimunyita ona gutire mundu muci ona mumaragia nake kuria hikite mutioini tutioe mutire mwathi kuria hikite ona gutire mundu wathi baba kana mami gutire waumite athiite kuria hikite kugu mutioe hikite aca muiguaga hikite ku amwiraga kwa muthuri we ni wa Nyeri Nyeri ku tutioe tui Nyeri ni wa Nyeri o uguo tu na matire moka kwa baba wanyu ni mari moka nyina wa muthuri uyu ri na muthuri na muru wa nyina wiho ni mokite muci mokite tene muno my sister ri Kenya ngwire my sister ri kuma mamu akua ni ajitengire tondu ati ndari wa guciarwo gwitu muciari wa kuhikwo nake na ni athuire dad fiu ni ona kinjira we mwenyewe akanjira na kanwa we ndendaga kuigua baba handu koguo ria mami apacire ri we ni njitengire na ithui tondu riu ni muria wa gitunyitithanitie ni ehe riu ni njitengire na ithui kaingĩ ona arathiaga gwa cucu rĩrĩa cucu ararĩ muoyo ndangĩrakinyire gwitu kwanyu ugu muciaritwo muri kenda ni 12 gutire mundu uri wathie Nyeri yo kuria hikite aca gutire ona u uti mundu ungiuga ni Nyeri ro no nginya wenyewe matithiaga ona wenyewe matiathiaga kwao maikaraga guku Nairobi ni maikarite Ndondora magaikara kundu kuingi na ni ndanathi kuu guothe muiretu uyu witu ri ni tumaniti haraihu nake na mwana wakwa wa keri ndaheo ri 2006 ni twathire guikara Nairobi aikaraga Korogoco ni twakomborire nyumba kuu na tugiikara ni ndarwarire ndina mwana uyu ena mieri 8 ngirwara measles
ndarora measles nä kä hota må no na ngä igua ta ngũkua tondũ niĩ nona ndirĩ mũthece cindano icio cia kũgirĩrĩria nĩ ndanyitithirie mwana ũyũ measles no tukũ ũmwe niĩ njikarĩte ũguo rĩ yani ndekorire thibitarĩ na ndiũĩ ndekorire thibitarĩ atĩa tondũ ndarwarire ũtukũ ũcio ngĩrwara ngĩnyitĩka ngĩona ithandũkũ rĩauma igũrũ rĩkĩgwa na ngĩikia ithandũkũ rĩkĩambata ta ndege rĩrĩa-inĩ ngĩhingũria maitho no menya kwĩhingũria maitho ndaiguire mũndũ waikarĩte next auga he nĩ okĩra nĩ tũmũcokie niĩ nĩ gũthiĩ ndathia nĩ gũkua ndakuaga niĩ ndacokio thĩ rĩ ndekorire thibitarĩ my sister ũyũ na mũthuri wake mandwarire thibitarĩ mundĩtwo macindano to marona ona ndirĩ ho kumbe hĩndĩ ĩyo ndakuagwo nĩrĩo manguire mandwara thibitarĩ nĩ gũkua ndakuaga kuma hau rĩ mwana wakwa the following day nake nyitĩka mwana nyita ruta rũrĩmĩ nja mwana rwara nĩwe wahonokeirie mwana ũyũ wakwa wa kahĩĩ ũndũ ũrĩa rĩu ũndigithagia nĩ atĩrĩrĩ nĩ andwarĩra mwana thibitarĩ Kenyatta na nĩ ahona na ndathi ndakoma na mwana Kenyatta wiki igĩrĩ na ndauma Kenyatta we wahona wathi wakoma na mwana ona ndinahona ndathi ndĩo mũrwaru tondũ mwana no ngire ndangĩrĩa kĩndũ tondũ ũrwaraga kuma nda niĩ ndaikarire mweri itarĩ ndaikia kĩndũ kanua gakwa nyuaga maĩ mahiũ matheri ona tiria kana kĩ ndaigua arĩ kĩndema mũmero niĩ ndahona ndĩ thibitarĩ twathondekaga rĩu Kenyatta niĩ na mwana na ngĩgĩa ndagĩtarĩ wanyendete mũno athondekaga niĩ na mwana na akandehera kĩndo kũningĩrĩria nyue iria thamaki ndĩe nĩgetha mwana one gĩa kuonga hau niho ndahoneire ndacoka mũciĩ rĩ nĩ twacoka na gĩcagi rĩu ningĩ watungatwo nĩ your sister nĩ my sister ũyũ nĩwe wandungata nginya ndagĩka ya mũico na ndahona rĩu ĩ harĩa handigithagia nĩ atĩrĩ niĩ ndĩ gĩcagi rĩ 2010 rĩ mũirĩ 2009 mũirĩtu wake nĩ arega cukuru gũthiĩ na mbere secondary ũyũ mũkũrũ akĩhũrĩra thimũ arakarĩte mũno akĩnjĩra mwana niĩ no njũrage ararega cukuru ndũmũtware kũ ngĩmwĩra ca mwana ndũkũraga ta mũtũme oke kũrĩ ni ndaikara na mwana wake ningĩ mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ ta kũrĩha thirĩ ũrĩa niĩ ngĩikara na mwana wake mĩaka ĩno mũirĩtu wake harĩa mam tondũ ndaikarire nake 2011 harĩa mami akuĩrĩire mũirĩtu etĩkĩria akiuga nĩ egũcoka cukuru ndĩmwaragĩria ndĩmwĩraga ũrĩa abatiĩ gũtĩa nyina ũrĩa abatiĩ gũikara na nyina ũmwaragĩria kũmũcokereria amenye ũndũ ũyũ areka onake no arĩhĩre ũkũrũ-inĩ wake tondũ nĩ athũire onake nĩ amenete nyina nĩ kũmũrumaga mũno mũirĩtu etĩkĩra gũcoka cukuru ĩno amenya mũirĩtu athoma mĩaka ĩrĩ atigĩte cukuru athoma eka nginya form 4 acoka cukuru eka nginya form 4 na athiĩ college athomeire hair and beauty na mũirĩtu atuĩka mwega rĩu nĩ ũcio rĩu naniĩ rĩrĩa aroire mwana wakwa araikara nake maũndũ maya rĩ ndamaringithania ngarigwo gũthiaga atĩa kati yakwa nake nona nĩ andeithia mwana wakwa ahonokeria mwanake wa mbere ũũ nake mũirĩtu wake nĩ ndamũcokia raini na agĩrĩra nĩoya ningĩ mwana wakwa no nĩ akinya nĩ kũrega na mwana wakwa rĩu maũndũ mau ngiraga ngarigwo nĩ atĩa gũthiaga haya rĩu ũcio rĩu nĩguo nĩ akĩrega na mwana no nyende my sister harĩa arĩ korwo no etĩkĩre tu ona ũkonde kũne mwana thiage kuona mwana wakwa anjarĩrie na oko harĩ ũndũ ndakĩmwĩtĩirie niĩ anjĩre anjarĩ twaranĩrie ta andũ a nyina ũmwe tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga gũtuĩka nyina ũmwe tiguo tareke ngũrie mũndũ gwĩtwo Esther kwarema aciari rĩ kwarema kũmwetha na thimũ nĩ horu rĩ mwana teki kinya rĩa kĩwatho kana mũtiendaga gũthiĩ ruti ĩyo tutirĩ twakinya hau na nĩ ndaũrĩtie baba akĩnjĩra ndigakinye gũthiĩ borithi nĩ ũndũ wĩgiĩ mwana tondũ nĩ my sister na no akeyumĩria ona atũre ehithĩte rĩ ndigane kũmũtwara borithi no rĩrĩa ndĩrakirie ndona nĩ njagĩrĩire kuoya ikinya rĩngĩ mwana ũyũ no akũre akinye handũ hagũkenda kũmenya nyina amũtigire nĩkĩ kana akũrio na mbegũ njũru ya kũmenya nĩ kũra ndorire ngĩmũtigania kana nĩ kũmũte ndamũtete makĩmuoya nona handũ hakũre na mbegũ yaku handũ ciugo ta icio rĩ ndĩarĩti handũ ta haha ũũ nĩ ũndũ ũtagathira ũndũ waikĩrwo online egũtũra mwana ũcio nĩ akawona na amenye niĩ ndiamũthũire ndamwendete mũno no nĩ gwakinyire kũgwa moko-inĩ mao ma my sister na njĩra ĩyo na ti njĩra njũru etagwo Njeri
Etagwo Rebecca Njeri. Mwana waku etagwo atia? Etagwo Isaac Mwangi na riu guthukia muno njigwa ne mamucenjirie nginya ritwa. Ndetagwo Isaac ri. Uguo rira wagatigire kena Mary eri nduri wona mwana ucio. Ndona mwana ucio na ndingikwira ni woyo. Na miaka ni 6 mithiru. Undu ucio ni njikaraga rimwe ngona ingĩwiciria muno no utume nginya nguruke. Riu nie ni ndiuteanagiria. Ngautehaniria tu uguo njikare ndi mundu stable utari na meciria maingi. Tondu ria ndatua gwiciria undu ucio ni nyonaga no unyanangire muturire piu. Rebecca Njeri wau. Amo etaga ni acenjirie Rebecca etaga Sarah Njeri Mwangi. Maina. Sarah Njeri Maina muthuri wetagwo Maina. Agicenjia ritwa ria hetwo ni mamu wanyu. Athie na mwana kana ona mbere. Ona mbere yo etaga Sarah Njeri Maina. Athomaga kanitha uriku? Ai, my sister ndari athoma kanitha. Ni andu aria matathiaga kanitha. Wira arutaga uriku? Ndirori uguo ni undu wa hihi no uko he mundu muonaga. Ndari na wira ari housewife. Alikuwa housewife, muthuriwe ni fundi. Na ni contractor nowadays. Kuma hindi yo ndari na ku Kimusho ari contractor. Na maikaraga Kimusho? Maikaraga Kimusho. Kimusho handu ngitariria specific? Kimusho ne njui nginya ona umuthi utungithii uguo no ngutware nginya kuria maikaraga. Na baugari watigeire Akombori? Atigeire Akombori ku. Wow. Miaka 6? Miaka 6. Utari wona mwana ucio? Haya, tariria your sister haha umwire uri ungienda kumwira no ukoni ni akona video no ukoni akonio ni andu no uko kuri agiraga rent ni makamuonia ukakugira rent ungienda kumwira ati iguru rigi mwana waku? Ni my sister Sarah Njeri ni ngwendete muno na ni wekire wega ni kuoya mwana wakwa kunyitirira ihinda riu ndari na thina. No ni ngikwihoya witikire ni ndigũgũtunya mwana ukoni ukiendaga guikara nake. No ngwihoye witikire kunjitikiria nyonage mwana wakwa. To ona watura tutigatigana twi thakame imwe na ni ngwendete na twanateithania maundu maingi no uririkane hindi ria twateithanagia iguru rigie gukurorera mwariguo ni wanyitiriire mwana wakwa ndagakue ni mana ni wekire wega Ngai akurathime na riu uyu wi nake no ngene muno ungitikira tunyonage mwana wakwa ndigũgũtunya mwana no ingionaga mwana ucio wakwa nie no njigue ngoro yakwa iganĩire tona ti gũkena ũngĩkena ũkiona your sister agĩteceka igũrũ rĩgie mwana ndathĩnjĩtwo nyonaga rũtumo rũu ngaririkana mwana ucio wĩtĩkĩre tunyonage mwana wakwa ũguo nĩguo ingĩkwĩra na Ngai nĩagũkũrathima. Mwiroreri ndeto nĩ iria ngwĩraga ciakinya haha rĩ gũthiaga atia tondu clearly family ino ni muroneka mutirenda guthie njira ya borithi mutirenda uguo koguo Sarah uramwita Sarah Njeri wa Maina hari ori ni uyu ni mwari wa nyukwa etagwo Esther Wambui. Baba anyu etagwo atia? Etagwo Francis Mwangi. Mamu anyu etagwo atia? Mami twetagwo Frida Wangari. Haya, uguo Sarah Njeri ni hari ori angikorwo ni urona video ino ni urona uyu ni mwari wa nyukwa na sure mundu angigakinya guka kamera-ini kwiyaria for sure ni athinikite na ni ageretie gugukinyira ukarema kaitu utangiigua tha cio ciari tondu onawe wi muciari ri wikire iratu-ini ciake wiyurie iko ni we wi haha ugithaitha mwari wa nyukwa ona ndagwitia mwana you know kauneka very striking for me urauga ona ti kumwitia tunyonage mwana waku urenda kuona mwana waku na ni wagweta kiugo gia bata muno uga wonaga rutumo ruria wathinjitwo karirikana mwana ucio. Okay, so Sarah agikorwo ni urona video ino ona korwo nduri mwitikio na korwo wiki onyina is enough gukunjuga wone ruo ruria mwari wa nyukwa angikorwo aragerera wiyumirie haria uri ureke nyina wa mwana uyu one mwana wake na mungikorwo nyu murerorera mwana igua Sarah Njeri mundu gwitwo Esther ni agututigira namba yake. Sarah uyu aikaraga kundu gwitagwo Kimusho Thika na ni athamire na aikorwo we wi tenant wake na ni wiguaga ni ukaga kugira rent kunyira muiritu uyu nigetha arore kana ni ekuona mwana wake but
Wambui nĩ tũgũtĩa decision yanyu na baba wanyu ta kuga mũtikwenda cira wa kũ-involve ta borithi kana watho gwetha mwana ũyũ nĩ tũgũtĩa. But I just wish no mũgerie kũmwetha na njĩra ĩyo tondũ naguo guoko gwa thirikari gũtuĩkaga nĩ kũraihu. Kũngĩrema rĩ, kũngĩrema angĩaga kwĩyumĩria rĩ, after we gũpost maũndũ maya angĩrega kwĩyumĩria rĩ, nĩ ngoya ikinya rĩngĩ rĩu. Tondũ rĩu niĩ kuma hĩndĩ ĩyo kuma mwĩmuto rĩ, nĩ ndokire niĩ ndiarĩ stable, ndaremirwo gũkorwo stable na ndĩ mwĩmuto tondũ bado ndarĩ o mbara-inĩ cia Pakure. Nĩ ndathire Kĩrĩma 2021 ndarĩ Kĩrĩma. Ũndũ no wandirie ũbuatĩte ũkĩngiaga mũtumia ndangĩriganĩrwo nĩ mwana wake. Niĩ ndathiaga Kĩrĩma 2021 ũngĩthi Mount Horeb no ũkore ibuku rĩu rĩihũrĩte rĩtwa rĩa Esther Wambui mũno. Ibuku rĩrĩa rĩa andũ arĩa maingĩraga kũu. Ndathiaga Mount Horeb Monday, ngauma Friday, ngacoka Monday ĩno ngĩkona Ngai atanaigua ngacoka ũkũ. Ũgacoka rĩngĩ. Niĩ reke ngwĩre Monica niĩ ũrĩa itonete no ũrĩa ngotarĩ wonwo thĩ ĩno. No nĩ njũĩ atĩ Ngai athana ona ngoma nĩ athĩkaga. Tondũ ndagĩka ya mũico Ngai arathanire. Ngoma aratĩa na areherera mũtũrĩre wakwa biũ. Na njĩra ĩno ingĩũmĩrĩria mũndũ hau ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, maruo rũrĩa ũgeragĩra Ngai nĩ arũĩ. As long as ndũgetukania na maũndũ ma nduma, Ngai egũtũraria ũtheri waku. Niĩ ndatũra Kĩrĩma 2021 yothe ndĩrĩ hĩndĩ ya corona. Ndaumaga Kĩrĩma ngacoka, ngauma Kĩrĩma ngacoka. O wiki gũtirĩ wiki itarĩ ibuku-inĩ kũu Kĩrĩma. Nginya makĩmenya makanjũria nĩ wacoka. Ũraumire last week ningĩ nĩ wacoka. Tondũ ndarĩ na mbara ndarũaga. Mbara ici ndĩrarũa nĩ irĩkũ? Ndamba ndonio mũciĩ witũ ũrĩ ũtharĩtio wothe. Ũkahandwo gĩtugĩ kĩmwe. Rĩu nĩ itarĩ ndundu. Nĩgetha tũthario ithuothe twage kĩene. Rũciũ nĩ ona rũgano rũu rwakwa neta baba. Ndamba ndonio ũguo na ndera baba na ndera my brother. Nĩgetha tũhoe. Niĩ maũndũ mothe ndonio nĩ nderaga baba na my brother ũcio tũhoe. Twanyitanagĩra tũrĩ igana. Ndamera rĩngĩ mera Ngai mũciĩ witũ wĩhotoreirwo. Thaa ici tũrĩ atharia ithuo gũtirĩ wĩna ũrĩa ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo tũnyitanĩte atĩa? No gũkwĩra ona nĩ gũkũnina thikũ ithatũ. Niĩ ũndũ wothe ndonio ndũninaga thikũ icio. Ona ũmũthĩ ũyũ ndũninaga thikũ icio tahingĩte. Thikũ ya gatatũ cũcũ agĩta mũciĩ wothe. Mbarĩ ya Mwangi yothe thi gwake. Niĩ no nitathire. Na nderirwo ndũgathiĩ ũtukũ ndaiguire nderwo nĩ egwĩtana na ndũkahanathi na ngĩra baba. Niĩ mathi othe nginya my sister ũcio nĩ athiĩte. Magĩcemania kũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ oete mwana. Hĩndĩ ĩyo arĩ ona mwana. Na hĩndĩ ĩyo mũtimũria ndegũthi na mwana. Ona ndegũthi na mwana niĩ ndiũĩ. Rĩu no amenya rĩu hĩndĩ ĩyo mathi mbara rĩu cia nĩ niĩ rĩu ndĩrokĩrĩrwo. Hĩndĩ ĩyo gwathio mũciĩ nĩ mbara yathio yakwa. Atĩ nĩ ndĩraririe cia cũcũ nĩ ndaugire nĩ mũrogi. Nĩ ngwendwo njĩtwo kũu nĩgetha ngaheane ũhoro ũcio we. Wega. Niĩ rĩ rĩu ndarĩ mahoya-inĩ ndarĩ Kĩrĩma ngĩinũka mũthenya ũcio. Hĩndĩ ĩyo ndonagio maũndũ mau ndarĩ Kĩrĩma ngĩra baba na tũkĩanjia kũhoya. Metwo rĩ niĩ nĩ nderire baba niĩ ndigũthi. Mathikwo nĩ merirwo niĩ nĩ nikwendekanaga. Tondũ nĩ ndaugire cũcũ nĩ mũrogi niĩ ngĩmera ndiroka. Ngĩhũrĩrwo thimũ me hamwe kũu. Ngĩhũrĩrwo thimũ. Ngĩmera niĩ ndiroka. Ndogoka nĩkĩanga akĩanjia kwaria mĩario nĩ gwakinyira handũ nginya baba akĩrakara akĩmũikĩria mĩario akĩmũria mũtumia ũyũ ũnjũragia kĩ? Tondũ ũragia mwana wakwa kĩ? Nona baba nĩ acaidaga nani tondũ nĩ aramenya njaragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na niĩ ma yakwa na niĩ njaragia ũndũ ũrĩa Ngai ahete na ndaugire ndikarũgama na maheni na ndikarũgama na ũndũ Ngai atarĩtie. No menye gũka gũthibitishwo rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ toĩ ndaragia ũhoro wa ma. Thaa ici ndagĩka ĩno nĩ moĩ ndaragia ũhoro wa ma. Tondũ nĩ ndagũthiĩ gũgĩtuĩka ndũmĩrwo fare makĩruta ngiri ingĩikĩrio thimũ-inĩ ũtukũ ũcio. Niĩ rĩu ngaroka rũciũ narĩo gũthiĩ nĩ mainũka niĩ ngathiĩ arĩni na gũgĩtuĩka cũcũ ndakaria rĩngĩ itarĩ hau. Niĩ ngĩturia maru ndaikĩrio fare ngĩanjia kũhoya. Niĩ ngĩhoya ngira Ngai Mwathani tu ũranganirie gũthiĩ ona haha wĩnjithihirishe. No amenya ngĩũkĩra mahoya-inĩ maru-inĩ ũguo ndaiguire message yaingĩra niĩ ndiũĩ nĩ watũmire. Ndiũĩ kana nĩ baba no atũmire na namba ng'eni. Ngĩrwo ndũkanoke ũguo cũcũ aragwĩta ndũkanoke tondũ nĩ mbara ũigĩirwo nĩ ũndũ wa kuga maũndũ marĩa waugire kĩ.
ngimenya Ngai niwe onania uria ndirahoete Ngai ni onania the following day ri ni ndaona uguo ri tamenya ndaturirie maru kwira Ngai ni wega to Ngai ni onania no uria ndirendaga niguo gwathi ngiri iria nguikiire ni my brother ngimicokia ngimwira ndigoka ndeto ciathiririo guo koko akiri na uru muingi fiu ndo ndwari na uru uria akiri naguo ri kwari na uru muingi fiu ta wangianginyirire iko wari uhoro wa maheni ndaragie ta wangianginyirire haya ni ndiki uria makiaririe kukungi ndeke ngwire Monica thutha ucio ri ni ndathi kwandikwo nginya wira wa nyumba wira uria ndaigite muto ni wamba wathira ni ndaumire ku na thire wa nyumba yo ya wira ni agire kurihika 10,000 ndiarihire ngithi wira wa nyumba na guku thika itanathika ndambire guka Rukubi ku ni ku ndaumire ngithi wira wa nyumba na guku thika kundu gwitagwo ri urago wothe na ciana cia Dewi ciana icio iro ni igithoma ni riu ndithika ri kuria ndari wira ri utuku umwe ona itanani na mweri utuku umwe ndaumirirwo kiroto-ini ngiro rucio ni ugafuto wira ndugafuto na njira ino ukero ume uthi wira ni muthiru waku guku ngiro ndauma ku wira thika ri ngathie kanitha yetagwo Thiofila ni hari muhunjia ngakora na ngiona riu ndikanitha-ini ucio ni mahoya ndirahoerwo muhunjia uria wahoyagira ni ndiamwe wega no ndanamuona ndute mbeca iria nganengirwo mucio ndute igongona ria gubunja mathabahu maria mothe ndanekirwo ni ndire ndeciria undu ta ucio ndaheirwo ni Ngai utuku thie ndute igongona ria gubunja ki mathabahu maria ndanekirwo ni wamenya niguo ndekire rucini tamenya ni ndarokire gubuto wira for nothing tondu ndekire taburirwo wira ucio kaundu fani yani Ngai athana no nginya ngoma nake no nginya agathikaga kiugo kiu ndigatiga kuga to ni njathikirwo ni ngoma riria Ngai anjathanire muturire na athanire hindi yo ndithika ndirakuhe horo wa 2021 December nigetha tuingire 2022 January nirio riu kwari kindu tariki 2022 January tariki 10 niho hau niho Ngai anjathanira riu enough is enough ndukarwa bara ici ringi na nine ndakinyete mucio ngera Ngai ni kungikinya ngutura nyandika kunginya mawira matari na njira ta ma nyumba ni ndire mundu wa kwandikwo wira wa nyumba ni kaba Ngai unginjuraga ni nderirwo uguo thie ndute igongona rucine utuko ucio ndarumirwo ni kanyamu na ngenyita kari kiria etagwo ndu ngunguni reke rucine njire mutumia uri ati ndarumirwo ni ngunguni ino amenya mutumia agurukira futire wira uguo ati ni njukite nacio ni ngibuto thi wira ni ngikiuga ithuru uria Ngai aranjirire hwai ngwicira nikiona kanyamu kau karatumirwo kanume nigetha mundu arute ngoma nyingate wi na ni wega atikire thina angiko kiu nikio gitu ni ndaumire kwake aneire ciringi 2,000 ngithie thika ngetha handu nguiga nguo ciakwa na bagi ngiiga hari mutumia tuhaine nake huinaga ni ona ni nyinaga riu ndainite 2018 na ngihana ta ndatigana no ndu cio tondu kuringana na ati ndarutire u ndi gitwika ti macua undu ingihuragwo ki radio-ini riu ini ukihana ta ndamba gutigana naguo ngithie ngitiga bagi hau ngithie kanitha-ini uria nderitwo wa Thiofila kwari Wednesday nona gutire mundu wi kanitha-ini Wednesday ino gukwira Ngai ekundu akaga connection ya ndugatele arenda kurutira igongona nawe mwenyewe aikire connection iyo tuku na nie ndirio ndioi no nie ni ajira uguo niguo ngeka na ni ndarumiririo Ngai wakwa njira ndathire kanitha-ini njikarite hau nja mutumia agiuka akinjira tiga kuhoera nja ingira thiini akihingurira kani ngihoera kanitha na haria thutha ri muhunjia uria wahoyagira utuku ngimuigua akiaria haria mbere ngigwa tari o kiroto-ini no na maundu mangitari maundu-ini mangitari thingi uri ngiukira ni ngikara thi arikia kuhoya anjirie kuunjiria tari kanitha ngima arahunjiria akianjia kwaria horo wa magongona ma gubunja mathabahu maigirwo ni mundu iguru rigi muturire waku ahunjirie githomo kiriku na ngerio uguo ni ma Pastor Maina ni araigua horo uyu niwe wandutire igongona riu
ni arike kuhunjia ndamwire wahunjia kire kindehete ku na gutiri undu ndenda ni ungure kuma na madhabahu mau maria ndaigeirwo mathukie muturire wakwa kire ndari na kio ngimunenge ndatirwo na ciringi 100 mau muko mafe ya kuinuka na ndio ndainuka ku tondu inde ciakwa kuria ndari rukubi ndatigire ndahithia kwa mundu ndi mbeca cia gukombora nyumba ndenda gukuonia uria Ngai arutaga wira agwathanira muturire-ini waku ni wahingũka nie ndauma kwi bishop kwi pastor Maina ni ahoera ni agura na akinjuria ni kingimutariria ka story karia tutwahanite na shushu gathabari kau nginya hau ndi ngimwira riu nie nyamwite ngwe kana ndure no kunjaragia matuhu ndire ndo muthi uyu Ngai uria hoyaga onithanie to ni njui ndiaragia ni matuhu akinjira ndeke ngwire oko haragia maheni niwe ugukua ndunina mweri oko tiwe waragia oko ti maheni waragia nima ni ekweherio muturire-ini waku nigetha nayo thereme ndaugire ameni kuro twikaguo ni ndiri undu ndaregete to ni njui ni maundu mothe heagwo muthina thutha thiku ithatu makamu koguo tini ndiheaga ni Ngai uria wiigo inura imagine arike igongona riu anjirire wethi Ngai agukurutire wira ndaumagara ndathire ngioya kiria bagi yakwa ngithi kwa mutumia ucio aikaraga na kiwanja itago kiganjo kuthika ari muini kimura ehire ke njukira hau thiku igiri ona no ngethe wira wa gutuma nguo kuoko Ngai niguo ekwe akinjiroka nake ndathi hoke ndakorire ingirwo nyumba ya guikara aikaraga saluni-ini no muthi ni pastor munene muno tamenya yani twagereire magerio-ini gatitifu kau nake ari o magerio-ini ari muingire nyumba ya guikara aikaraga ga saluni-ini aigite ga saluni ri akaiga twindo twake twa kurugira hau muthenya igatuika saluni hwaini ri akatuika nyumba ya guikara ni thiku ici igire ndaikarire gwake twaikari tutiahingurire wira o tukihoya tukiuria Ngai urenda atia na miturire itu na ndakwira hau niho tondu Ngai ni athanite kumanagia hau miturire ni ohokire to ndamwire thiku ya gatatu nie ndiguikara guku ringi thiite ciringi 300 muhuko to no cio turakihuthirire nie ndainuka ndathi muiki rukubi to nikuo ndatigite indo ciakwa na tondu kuu ni njuikaine ri ni njui no thi na nyoni undu ukunjaramiria hihi meciria akinjira ni sawa ngimura no bagi no gutiga goko in case ngithi guthuka ni ngucoka tumenye tondu andu eri ni ega kuri umwe no tuteithanie no gukwira ndaingirire ngari ndina ciringi 300 ndari hiyo 50 kuma Thika guthie cio kire igana tondu kuma kiganjo guka riu uguo wothe ndakinya tauni ndeciririe haice ngari handu hau cia haice ngari cia guthiro kufire ndeciririe haice ngari cia guthie Wangige ndakinya mwe muto ngeigwa nderoma ni ndatongoririo ni roho wa Ngai ngeigwa nderoma ngiuma ngari ndiuma nyumira mume muto ngiumira mwe muto ndukere ndaingirire ya mbere tondu mutumia ucio ari my friend anjirire Ngai we akiri Ngai wa gutuma ngimuria niki ndina ruskaba ndendaga ndumiro ite ciakwa akenyumba ngiri icio ithathatu mundu tauma kindu Ngai ni anjia kunjathanira muturire na hau no ndamenyire atiriri Ngai arenda njokerere wira uria wakwa no wa gutuma na ngia mbeca ciana ngikia muko na ndire macini ndendirie macini ni wendirie ndire kindu kia wira no Ngai kuma hau ni anjathanira muturire ngiuma ro ona ndingirire ndukengi no ngari raingirire kiso ngithio rukubi ngetha nyumba ya 3,000 ya guikara na mbeca ici ciene nyumba ĩrĩa ndaneirwo rĩ nderirwo nĩ mwene atĩ to nĩ mũndũ njũĩ ana ngomborithia nyumba akĩnjĩra ũkũrĩha 15 tondũ twĩ tarĩki 14 ũkũrĩha 1500 cia nuthu mweri kuma mũico wa mweri wanjia kũrĩha ngiri cigana nona ndatigwo na 45 ngĩmenya 15 nĩ ciakwa 3,000 nĩ cia kũgũra gĩtambaya koguo baida yakwa yarĩ 3,000 hau riu ici 15 ndatigwo nacio ngimenya uria ngucithikera ta wiki ng'ima nyone cia kuriaga ici 3,000 thie ngure gitambaya kiene njigeha no utuko ni ndathamira nyumba na macini ni wendi Ngai akuhe wira Ngai akuhe kwa kurutira wira muturira urohorirwo rire ndirarutire igongona muturira wakwa urohokire ni utuko nditoro ri ngomete ri ni ndahoire ngikoma ngira Ngai mwathani ni ndakioya mbeca ciene ndikwenda gutuika muru he wira he nyukuria ngurutira we tondu macini ona gutikire macini ya mbeca icio ni no amenya ndareheirwo utuku ati mutaro mukuri wari munene muno
ndĩ mũrĩmo ũyũ na indo ciakwa ci mũrĩmo ũrĩa no nginya nduge mũkuri ũyũ ngore indo ciakwa nĩgetha mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere niĩ ndĩ haha mũkĩra ũyũ ngĩũria Ngai rĩu ngũrũga atĩa mwena ũrĩa mũtumia ũyũ ndatũmĩirwo mũtumia ndoĩ tene hake nĩ atumaga no ndarĩ active ũguo mũno nĩ na macini ici akĩhutia akĩnjĩra nĩkĩ waikara wĩ mũtukanĩre ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kũgĩra indo ciakwa mwena ũrĩkũ anjigĩire ngathĩ ngĩrũga na ngathĩ ĩno ngĩthi mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kĩroto-inĩ ngĩthi kũmũria ngũcoka nĩgetha nginya ngĩona nĩ eherio na ngathĩ nĩ eherio ĩno akwĩra rũcinĩ ndaheirwo rĩciria rĩa gũthi kũmũkora rũcinĩ mũtumia ũcio thutha wa kĩroto rũcinĩ ndokĩrire ngĩharĩria wega ũgĩthiĩ kũmwetha kũmũkora nake ahanaga ta njetereire akĩnjũria Ngai nyina karĩ ũtũire kũna nĩguo ndũrĩte njũragĩrĩrie nginya namba yaku ngĩmũria tondũ nĩkĩ ũrenda niĩ ndĩratwo kũrĩ ũndũ na ndacokire kũmwĩra thiri ĩyo thutha wa kũrĩkia kũrutĩra wĩra hau na Ngai akĩhe icembe rĩakwa rĩa wĩra akĩhe macini ĩngĩ ngĩmwĩra no menya nyina Njoroge ũrarĩ ngathĩ tondũ wathiĩ akwĩrire atĩa anjĩrire tacoka gũkũ gũtumĩra haha na ndigakũrĩhia macini ciake ũkotumagĩre haha niĩ ndĩrenda wĩra wa gũtumwo coke haha na niĩ ndirahota tondũ ndĩna maũndũ maingĩ ũkotindage na ũnyendagĩrie indo ici ciakwa tondũ arĩ na indo cia kwendia cia mbeca ũroete ciene rĩu no na macini ya gũtuma ona ngũroka kũgĩra material nyanjie gũtumagĩra na indo iria ciothe ndarogota na kũu nja ndarĩ ndĩhagia nĩguo anjĩrire no iria ndoera haha tũrĩgayanaga gaka nuthu kerĩ Ngai aruta wĩra wake niĩ from the following day ndandĩkire ibaũ haha wĩra haha gate-inĩ ya kũrĩa njikaraga ndaikaraga ha mbaũ bundi wa nguo na curtains na loose cover ngĩkĩra nginya namba ngĩkĩandĩka kĩngĩ ngĩkĩigana kũrĩa bara ndakwĩra andũ manjirie kũmũmũka makĩndehagĩra wĩra niĩ hau niho ndanyitĩra mbeca cia kũgũra macini na cia kũiga wĩra wakwa rĩu nĩ waiga wĩra waku within mĩeri ĩna ndĩ hau ha mũtumia ũcio ndokire ngĩra Njoroge niĩ indo iria ndarogota na kũu ndĩtumagĩra rĩu nyũmba iria wanjĩtĩra nĩ ndĩũkaga gũgũtumĩra na ndathi hau hake he macini nderirĩirie na ngira Ngai Mwathani ũngĩhe macini teno ĩreka zigzag na ĩgatuma straight ĩno amenya rĩrĩa ndendire kũgũra macini mũndũ ũrĩa ndathire kũũrio ũguo macini ahanyonirie mbica ya mũndũ ũrendia macini teyo exactly ĩrĩa ndahoire Ngai ndaingĩra wa Njoroge niĩ rĩu ndanjirie kuona connection cia Ngai na ndaingĩra wa Njoroge ndingĩra January February kĩambĩrĩria cũcũ akĩhera nĩehera akua na ũrĩa pastor augĩte na nĩgetha ũke gũkua rĩ mbere ta wiki igĩrĩ ndarotire kĩroto njoete andũ aitũ a family ngĩmarũngia rũĩ rwa mafuriko maĩ mena gĩko mũno magĩikũrũka atĩa niĩ ngĩkĩria andũ aitũ ndonire maĩ maumanĩte mwena ũyũ mokĩte na mafuriko ngĩrũgamia andũ aitũ othe ngĩmera rũgamai na matirona hau niho ndamenyire matũire mahingĩtwo maitho mationaga maũndũ marĩa me hitho-inĩ niĩ nĩ ndĩmonaga na nĩkĩo manjĩtaga mũgũrũki kana makauga atĩrĩrĩ we nĩwe ũyũ ũrĩa mwĩranaga na cũguo rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ wĩna wĩra waku ũigĩte wa katĩini niĩ kuma hau rĩ ndokire harĩa ndageragĩra ũguo ngĩthiĩ gĩtarũ rĩ ndonaga tũnyũmba twarĩ hau ngaigua nderwo harĩa nĩho ũkaiga wĩra ngarigwo wĩra atĩa no ngakĩra Ngai no wega o ũrĩa gũgatue niĩ ndera wa Njoroge ũguo rĩ ndathire gũtumagĩra nyũmba ndatumĩire nyũmba wiki ici mweri wa ĩtandatũ mweri wa mũgwanja 2022 mweri wa kenda rĩ ngĩhingũra wĩra hau ndĩ hau weragwo nĩ ũkahingũra wĩra haha nĩho rĩ ndarĩ na ngiri 10 ndarĩ na ngiri 10 iria rĩu ndahotire gũsave ndĩ nyũmba ngĩthi ngĩrĩha nyũmba ya ngiri icio 6 ngiri cinya ngĩgĩra tũkatĩini tũnini mũno tũnyamwanga twa mĩrango twĩrĩ na twĩrĩ twa tũtirica tũtũ tũkuhĩ ndaigire kawĩra simple mũno na ngĩanjia kũnyanywo nĩ andũ reke ngwĩre andũ no magũthirĩkio na arata kuma kwepuke kũringana na ũrĩa makuona makĩanjia kũnjũria yani ũraumire kũndũ kwĩna andũ aingĩ goka kũiga wĩra remote area tondũ harĩa njigĩte wĩra nĩ highway no harĩ ũrĩa Ngai endaga kuonia andũ atĩ ona nginya nduma-inĩ Ngai nĩ okaga kũu na agakũruta kũu hau ndĩ thaa ici wĩra ũrĩa njigĩte ona ndũngĩtarĩka wĩra na waumire he ciringi ngiri icio 4 ndarĩhire nyũmba ngiri 6 the next month mwene nyũmba akĩoera nyũmba ciake tondũ cioetwo nĩ mũndũ wa komborithagia ũrĩa wanetwo aricĩte hau mwene nyũmba akĩnjĩra ndĩgũkomborithagia nyũmba ngiri icio ngĩmwĩra na nguoya rĩu igĩrĩ
imwe ngimitua ni ya guikara ngithama na kuria ngioya imwe ya guikara ino engi ya wira ngimitua ya wira mweri wa mbere gukiuma gukiaga wira ni nginya ngikinya handu hakuya muko iguru Ngai ni o wira mwathani ti uraheire ndaguthaitha wi ona ni ndukareke njonoke mweri wa kere tukiwambiriria tariki 5 he mutumia okire akiheruska kaba seti 4 na kumanagia na hau wira wakwa ukihinguka na nginya umuthi uyu ndire ndeyagia na tiga kuyagia wira ule riu ndina guo thaa ici ni wira wa makiri ma mbia wow ciana iria ciathiite gwa ithe riu ni mokaga no maikaraga gwa ithe ona kikaraga gwa ithe muiritu ikaraga Nyahururu ni kuari wira riu no nani riu ngikaraga guku na wira ni mwega piu ndumaga curtains loose covers na wini wakwa uracoka riu kwanza ndiracoka na mururumo munene kuri wa mbere tondu riu nginya nyimbo ciakwa ni iragurwo radio-ini ngera Ngai ni wega ni taruri kuinite rwimbo ruria riu ruragurwo muno kwa Gukena FM na gukahurwo guku kwa Muoroto FM na gwa Coro rwimbo ndiraini atiri ngatho ici nĩ ciaku Ngai wakwa nĩ kunyenda ciumĩte ũrikuinĩ wa ngoro yakwa thĩinĩ nĩamu nĩ ũnyendete nĩkĩo ũnjaraũrire ngumo na ũgooci baba irogũcokerera amũkĩra ngatho Ngai wakwa ciamũkĩre ciũkie na wendo tondũ tiga nĩwe mwathi niĩ ndingĩrĩho na ndingĩona mũthenya ũyũ urathi ũguo wow ni uhingurite YouTube channel witaga atia Esther France okay haya so mwirorere ni tugwikireire YouTube channel ya mundu gwitwo Wambui nigetha uthii wigue rwimbo ru na ingi nyingi mu support thini wa wini wake turauga nowadays the only way tungi support aini ni guthii hari channel ciao kuthikiriria nyimbo ciao na kuma subscribera Wambui ndathikiriria rugano rwaku ndaigua mundu wohetwo ni mundu mundu no uria gutwika mundu no ayenja ta yaku wega uturi unyaririkaga wega yakwa yarinjie na nie ne ndari star ya muci witu na hihi ni wonaga uhoro uyu wa mwana kuoyo ni mwana ni part ya haro icio good hau niho njokaga ngona mwana uyu wakwa ona gukinya kuo ni my sister ucio atwitwo cucu ucio no bara ici your sister atwitwo cucu ucio na maiguanaga meki moja na riu ri cucu wanyu ni ehera no hatigwo ri atwitwo na riu niwe murang'eng'anira mwana no ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu ni arethaga wa gutigira maundu maya make no ndonire tondu uria bangite ni egutiga ni ndamucamonire utuku ucio no igua nigetha oke gukua utuku ucio ndonire ningi ongirungia andu aitu ruwi ndamera giki kioro nona kia andu giukite o ngimera rugamai andugamire mwena uyu kijira akindora uru ndanjaririe ngimwira ongirokua ukunyarira nginya ri asubuhi nilikuta message alipasi usiku koguo maundu maria ni endaga wa gutigira alikosa na hari mwana wake endaga gutigira na mwana wake ndoy uhoro wa maundu maya na ni arigirwo rero atigirwo ki haya icio ni ndeto ndikiru muno ciario haha hihi mundu utari na utauku mwega wa kiroho no urigwo ni maundu mariku Wambui araria haha no Ngai aroguteithia gutaukwo kuringana na ugi uria egukuhe but ni ndiracoka hari hari mwari wa nyukwa Sera mwitire Sera Jerry ugire ni nyina wa ciana igiri na Sera ndireyuria airetu aciaku wendete muno muthi uyu ngeigua ni moyo manyitwo migwate for example tori andu maranyitwo migwate magakidnapwo mundu agetio mbeca ungeigua atia ungikorwo na ruo ruhana atia umuthi uyu ngiukira wigue mwana waku hatikaini ri kana ni murwaru ri ungeigua atia I think weta muciari ungikoria wothe ungika kuhatura mwana waku umuthi uyu ngiigua mwana waku ndariho ungikorwo na kigiriko kihana atia ndirakwariria na unyina waku mwari wa nyukwa wiciragia o muthenya ageragira ruo ruhana atia
tondu ni worire na mwana wake na ndwitikagira muone ni agiuka ni agituhe mwena wake wa rugano we no ukorwo ngiuka haha ungiuga ni kura orire na agitiga mwana o mundu ari na mwena wake but ona kone amutigire riu thaicie haha ri ena kihoto gia kuga no ende kuona na ari kuona tu kuona mwana amuone tu amuhunia maitho onake mumenye ena kihoto kana guturo muherithagia no horo yu nginyari Sarah Njeri niwe turariria muthenya wa umuthi itikira kugiria mwiritu wanyu maithori na njira ya kureka one mwana wake miaka 6 ti minini ni mingi iyo ni miaka mingi muno uturaga hiuragia mundu muhiuragia ndurareka one mwana wake ni uhoro wina kieha ti mwega Sarah Njeri uhoro ucio ti mwega na koro oka hihi no ukoro atuhe version yake ya kwigemereria hihi Fred QE ona koro no ihetia hetitia gatiga mwana ucio ndungituro mwambithitie miaka iyo yothe ndungitura wikite uguo hatire na kihoto gia gwika uguo so Sarah please mugambo uyu ni ugukinyire wethane na muiritu wanyu waigwa ndukwenda kumuface thie kuri baba wanyu waigwa ndukwenda guface baba wanyu thie kuri mundu ungi wa mucie there are so many avenues ungihuthira ona no unjaririe metha-ini ya Kagoni unjire ni ukwenda ni utufange uria mware wanyu kwa ekuona mwana wake there are so many avenues ungihuthira gutigirira Esther ni ona mwana wake so thank you so much Esther ni guka na thank you ni gutuhe rugano rwaku ni ndakena ni kuigua party nene muno ya rugano rwaku irarikirira na gikeno no hotani na ona haha mwana Ngai ucio guthiete agutirithitie akurugitie ona haha mwana noe kumenya njira iria kuhuthira tondu ndangigiguteithia ira umuthi agutiganiria aca ona ndari andiganiria riu tigani hau ne mago ni gukinyira ucio ri na riu onete o guku ri ni njui no ahote kunginyira ndono ona ndaheana namba yakwa angigwo ni kwenda kunjariria ri nie ndiregete no twaranirie nake namba yaku ni riko namba yakwa iria mundu anginginyira nayo anginyire na 011 3 192 236 011 3 192 236 aya iyo niyo namba ya Esther Wambui uga wira waku imwe riku handu wira wakwa wi handu hetagwo Nyathore au mawangigi ugithi Gikuyu handu hetagwo Nyathore niho wira waku ri all right haya so namba ya Wambui ni tukuhete house screen-ini muno tukigeria gukinyira Sarah please urira mware wanyu kwa thimu nigetha mwikare thi mwaranirie gutire ndeto itangiariririo na citangiona kihonia koguo Sarah haria hothe uri tiga kwihitha ringi geria kwaraniria na mwana ucio ni umurerete na tukuhete gitio kinene muno kia miaka iyo yothe umurerete no mwana ucio na nyina na hatire na kihoto gia kugiria mwana ucio amenyane na nyina so thank you so much Wambui welcome na tugakuhoera Ngai athi na mbere na gukuruirira amen na gukuhotanira amen na ni wega ni gutumiriria na gutuma tugie na urikiru wa maundu ma kiroho uguri ucio ngwiciria Ngai kuri aria thuragira kumahe uguri ucio ni matoti andu othe mahe uguri maundu ta so thank you so much welcome hau niho tugutirihira tabarira itu mwiroreri ya metha ya Kagoni na tukirikiriria ngakwihoya na gitio kinene muno please itikira go subscribe gwiraga njira iria nene muno ungi support creator nayo is to subscribe na subscription ndiri hagio ni rona ka button kau kandikitwo subscribe urabatara gwika undu munene tu urabatara tu go click wa click you've already subscribed so mwiroreri please itikira go subscribe iyo ni kiria nene muno support nene muno utuheaga nigetha community ituri igathie yandandukite njitagwo Monica Kagoni na ino ni metha ya Kagoni.